Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igirerwo igenya itora riri ni twetigithukania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Irirokia ukingirwo gukinyerera Ngai witu, mushayo wao ngirwo gukinyerera, maithori mao mangirwo gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu, ndenda hinya wa gukuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku watuma Isiraeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo, Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirĩrĩria ukirĩrĩria utana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Ngai ngatho nigetha tuingire utungata-ini uyu, turie Ngai rutha etikire gukorwo ari hamwe na ithui, atwarane hamwe na ithui urutani-ini wa muthenya wa umuthi uria turathie na mbere kuma muthenya wa ira nginya riu ndagika-ini ino, na nginya haria Ngai witu egutwihokera gukorwo tukiukinyia ni tondu tha cia Ngai witu ni nyingi na Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. We nĩwe ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka andũ aku, nĩwe ũringaringaga andũ aku ũkamarahũra na ũkamerekeria kũrĩa ũkwenda merekere. Nĩwe ũkunũraga matũ ma andũ aku ukareka maigue maundu maria urenda maigue, ukareka mataukwo nĩ maundu maria urenda mataukwo. Nĩ thengiũ nĩ tondu we ndwaragia na iroto kũrĩ andũ arĩa ũtendete, nĩ thengiũ nĩ tondu ndwaragia na cioneki kũrĩ andũ arĩa ũtendete.
waragia na cioneki na iroto kuri andu aria uthurite no kamura no gaitiriria maguta uthinjiri waku Ngai kigongona kia matu-ini ni uri ruo ni tondu wa harurukirio guku thi nigetha ukiogiane na mucukani no gitorania aria wathurire na aria watigeire utungata uyu mwathani no wamerire no kimera wa marekia githaka kuri njui ndeani no ni kuri ruo kuri njui ici ndeani tondu ingi ni nyamu cia maguru meri itari andu aria mathiaga na maguru no ni ngugutia we Ngai wa iguru ni tondu nduri wacenjia ona kana ukagaruruka ni tondu nduri wokiriria gite giaku giatha ona gite gio thingu nduri wokiriria eheria uhinga thiini wa utungata-ini uyu eheria roho moru thiini wa utungata-ini uyu eheria bara ciothe thiini wa utungata-ini uyu na tondu witagwo Ngai ukanigetha wigocithie na wionanie ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa roho mutheru ngitikia hinya wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru uri hamwe na ithui ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ni njui wi Ngai uria wihariirie gutuhuthira ta kindu giake kia wira huthira tu ta kindu giaku kia wira ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni wega ni tondu wa mugambo uria ukurekereria na wikire rurimi-ini rwakwa ni ngwaria itegwitigira na ni ngwaria nigetha mundu wa kuigua igue kiria Ngai kigongona kia mohaririirie ni nginya kingikinyanira na ni nginya ugitigira ni kia gacira watigireire Musa ona ciarwo hindi ya thina ni akurire na akigimara watigireire ona ciarwo hindi ya gikuo ni wa muhonokirie ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki andu aku matikuaga na hiu cia njara utarekereirie andu aku matiuragagwo ni mai utarekereirie tondu korwo Musa ari wa kuninwo ni mai ni angianinirwo iria-ini no ni ngugoca Ngai wa iguru Ngai uria wa muhonokirie ni tondu we niwe wa muthurite no kamwamura uguo mathina maria tungigerera thiini wamo na mbariria tungigerera thiini wacio itiegiria turute wira uria wi waku na tumire tukinye hari urenda ni ndahoya kuiguirirwo tha niwe kigongona-ini giki ni ndahoya gutherio niwe kigongona-ini giki itikira gutwarana hamwe nanie Ngai kigongona kia matu-ini itikira kunjiguirira tha na kunyita na moko maku maria mayuritwo ni tha no tugi moko maku Ngai kigongona kia ma ni moi kuhurunja moko maku Jehova Jire ni moi kuharagania na maya moko no moi gutira wega maya moko no moi gucokaniriria Jehova muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku ndagika-ini no na ithaa riri ni ngwenda guteithio ni roho waku mutheru ni ngwenda gutwarana na roho waku mutheru tondu thino turi ndiendete kiugo giaku thino turi ndiendete mugambo waku ni tondu ni thi ya kuria na kunyua Paulo akiaria na akiuga ni agitagirwo hinya ni aria metuaga ariu na aria ithe witu aria maratugitira hinya ihinda-ini riri mwathani no aria metanitio nawe na no aria maratua ni ariu na aria ithe witu ni tondu nio maingirite magongona-ini mohoi wa mihianano nio magarurukite magatuika ta nyamu ndeani no ritwa riaku Jehova Jire rirotugira muno ritwa riaku rironeneha ni tondu ni itheru na ri hinya ndahoya Ngai kigongona kia mundu wothe wi mitambo-ini ino ndatheria meciria make ona ngoro yake ndatheria ngoro cia andu aku na ndahoya kuhotanirwo kwa andu aku ni kuri magereire maundu-ini maritu muno ni kuri magereire magongona-ini maritu muno ni kuri marutirwo magongona micii yao ni athuri yao na angi ni atumia yao ona ciana ni igeritheirio mwaki-ini no Ngai wa iguru ni ngukuhoya hwa-ini wa muthenya wa umuthi aria mathikiririe na aria maraigua na aria magereire maundu-ini macio reke mamenye ni magongona ma Saitani marutirwo reke mamenye ni magongona ma daimono marutirwo reke mamenye ni magongona ma mahaki ma njino ma guthinjira daimono marutirwo no ni ndagutia muthamaki wa thamaki tondu andu aya mangikugarurukira ta uria Daudi arakugarurukire ni turathomire muthenya wa ira na turaigua ni arahehenjekire ngoro-ini yake na arakaya muno aroiga ni kwihihitie na ni ekite undu worimu na wokigu no ni ndagutia muno Ngai tondu ndunaga kuigua gukaya na guthaithana kwa Daudi ritwa riaku rirotugira andu aya macoka njira-ini ciaku macokie Ngai kigongona kia mamoka kuri we mamukire
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũhiũ rũrĩa ũrutĩte nĩ tondũ wa marakara maku, reke andũ aya mambe maigue mũgambo waku na maũnyite, maga kũgarũrũka ũkanigetha ũcirithie o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte. Na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na gĩkeno gitũ. Mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twetereire ũrutani waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkanigetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho wothe ũngiuma kusimu, mĩguĩ yothe ĩngiuma yerekeirio na kũrĩ ithuĩ. Thaburi ugĩte mĩguĩ ndĩkage gũikio nĩ ikio, nĩ gĩkinya kũrĩ ithuĩ ũketurumba ĩtarĩ na mĩthia mĩũgĩ. Ũguo ndĩngĩtũtihia na ndĩngĩtũgera ngero. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũrutaga ciana citũ ndathano kũringana na ibuku rĩa Thaburi 44. Ũguo nĩwe ũrutaga ciana citũ mũrũĩre wa mbara, ũkanigetha werũhie hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũkanigetha werũhie hinya meciria-inĩ maitũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ mahinda maya mogwati, ndahoya roho wa ũmenyo mahinda maya mogwati. Ngai kĩgongona kĩa ma ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta Suleimani, ona ingĩaga gũkinyanĩria ũruti wa magongona ta Suleimani, ndetia roho wa ũũgĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ndetia roho wa ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrekagĩrĩria na nĩ ũheanaga, ndaregana na roho wothe wa ũrimũ, ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩarĩria andũ aku, na ngĩarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ngĩarĩria thamaki, ona ngĩarĩria nene, ona ngĩarĩria ciana cia ngenge na athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo nĩ waku, reke ũkinyĩre ũrĩa ũkwenda ũkinyĩre. Kiugo nĩ gĩaku, reke Ngai kĩgongona kĩa marĩa megũtaũkwo nĩkĩo mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtũranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩekĩte maũndũ ma kũhotana. Nĩ tũthomete wega, nĩ tũthiĩte wega, na nĩ twatinda wega, na nĩ nyonete Ngai arĩ wa mwena wakwa. Nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa twatinda nao kũrĩa njetha-inĩ, nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa maraiguire ndũmĩrĩri ĩno na manjetha mũno na moka mũno na twaria mũno. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nginya na arĩa marũgamĩte mwenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, na ndũngĩtigĩra kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩũrwo nĩ hinya kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩaga kuga ũrĩa Ngai arenda, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, no bĩba ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩthiraga. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtithiraga mahinda marĩ mothe. Mwĩ karibu sana arĩa me mĩtambo-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa tũrĩ nao studio Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũrathomete maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21, na tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩ tondũ wa arĩa tũtararĩ nao ira, na tũraragia ũhoro wa magongona, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo makĩruta, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ athamaki aitũ arĩa tũrũthĩrĩirie mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya athamaki aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta magongona marĩkũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia Ngai wa igũrũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ciama nĩgetha mone kura, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ikundi itiganĩte, kana nĩ magongona ma Karidei, kana nĩ magongona ma Ahumenayo, kana nĩ magongona ma Afarisai, kana nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega mwĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa Ngai, na ndĩramwĩrire magongona maya nĩ marĩte mĩciĩ makanina. Magongona maya mararutwo ma Karidei nĩ marĩte mbũri cia andũ makanina, nĩ marĩte biacara cia andũ irorete kũhuka na gũthira, nĩ matũmĩte ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, na magatũma ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga ciana na athuri ao cianake na cia airĩtu. Nĩ tondũ nĩ magongona methithi mararutwo,
na nĩ magongona meruo mararutwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Isaia 61 mahinda marĩa aingĩrire hekalu rita rĩa mbere, akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni arĩa a ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa manyarirĩtwo ndĩmere nĩ manyamarũrĩtwo. Na agĩthiĩ na mbere akiuga nĩgetha amenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai, na akĩmera ũhoro wa mwaka wa Ngai kũmamenyithia. Andũ nĩ manaruta magongona ithenya-inĩ rĩa mũhu, andũ nĩ manaruta magongona matiganĩte, no rĩrĩa Afarisai na Asadukai maiguire ũhoro ũcio, we akiuga na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene nĩoka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu. No akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkĩhingia tiga Mesia, nawe Mesia ũcio nĩwe ũrũgamĩte mbere yanyu, ũyũ mũthikĩrĩirie, akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩake, nĩgetha ahunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Afarisai makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria kwambũrũrũka. Andĩki marũa makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria gwakanwo nĩ ngoro, tondũ moĩ no mabatiĩ gũkorwo makĩinamĩrĩrwo na makiumwo thutha. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, na nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ ona mageria kũmũnyita mamũikie kĩharũrũka-inĩ matiamũnyitire, tondũ nĩ eyĩtire Mesia na akiuga we nowe ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Kiugo nĩ maiguire na magĩkĩnyita, ona manyarara ũrĩa warĩtie mũgambo, wĩra wake nĩ arutire. Mũgambo ũrĩa ngwaria nĩ wa Ngai gũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũigue, ũnyite, ũnyarare kana wende. Nĩ mũgambo wa Ngai, ũigue na ũthikĩrĩrie. Wanyarara thĩna wĩ gwaku mũciĩ ndũrĩ gwakwa, niĩ gwakwa ndĩna thayũ. Wanyarara harĩa ndĩ hena gĩkeno, nĩ ndĩhokete Ngai, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai no nginya ũrũmĩrĩrwo na ũthikĩrĩrio na uguo ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, tondũ tũtingĩhota kwaria mũgambo ũyũ Ngai atatũhotithĩtie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17, Jakubu akĩarĩria ariũ a ithe witũ arĩa matigĩtwo hamwe nake nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmera ũhoro ũyũ ũheanagĩrwo igũrũ, ũhoro ũyũ na ũrutani ũyũ mwĩnaguo ũheanĩirwo igũrũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhukia kana kũũnina, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtharia, tondũ kiugo kĩa Ngai ona kĩngĩhatĩrĩrio gĩtihatĩrĩrĩkaga, nĩkĩonagĩra njĩra na nĩgĩkeyethera njĩra na nĩgĩtigagĩrĩra nĩkĩoimĩra. Ũguo nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, nĩ ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Tũkĩmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Pilato nĩ arũgamirie Jesu mbere yake, nĩgetha amũcirithie nĩ tondũ wa ũrutani wake, na nĩ tondũ wa kũhonia andũ aingĩ, nĩ tondũ wa kũringa ciama nyingĩ, kũringana na thitango iria Jesu athitangĩtwo nacio mbere ya mũthamaki ũgwĩtwo Pilato. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Pilato akĩũria Jesu kĩũria kĩmwe, akĩmũria we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? No Jesu ndaigana kũmũcokeria. Akĩmũria rĩngĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Ndaigana kũmũcokeria kana kũmwĩra ũndũ. No Pilato thutha wa gũturwo na gwakanwo nĩ marakara aririkana nĩ mũthamaki, no rĩo thitangĩtwo akarũgama mbere-inĩ yake ndaramũcokeria na ndaramwarĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩakanwo nĩ marakara mũno, no akĩũria Jesu, kaĩ ũtekwaria? Kaĩ ũtarĩ ndĩna hinya njuge wohorwo na ũrekio? Jesu akĩmenya Pilato ndarĩ na hinya, tondũ hinya ũrĩa arĩ naguo ahereirwo igũrũ kwa Jesu Kristo kũrĩa oimĩte. Akĩmwĩra ndũngĩrĩ na hinya, tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato akĩheo hinya ũcio Jesu no oĩ nĩ gũka atokĩte mũhuro wa riũa. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũigua kiugo kĩa Ngai na arũmĩrĩre mũgambo wa Ngai. Neke ũrĩa Ngai arenda, na atwarane na Ngai ũyũ mũtheru na Ngai ũyũ mũtugi. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ira nĩ tũraririe mũno, na tũroiga Saitani nĩ kwĩhanda ehandire nĩgetha okĩrĩre Isiraeli. No kwĩhanda kwa ndaimono nĩgetha Isiraeli rĩũkĩrĩrwo. Athire ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi, akĩhagaigia na agĩthũkia meciria ma mũthamaki. Mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho wa kwenda gũtara andũ, mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho mũũru wa kwenda kũmenya ũrĩa andũ maigana. Agĩta mũndũ wake wa hakuhĩ wetagwo Joabu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira. Neta Joabu agĩkĩmwĩra nĩ ekwenda mathiĩ magatare andũ, marutĩtie itũũra rĩa Birisiba ona nginya Dani thĩiniĩ. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai wa igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Joabu akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria, no mũgambo wa mũthamaki umire nĩ woimire. Mũgambo wa mũthamaki aririe nĩ aririe, akĩigua ngoro thĩiniĩ ũndũ ũcio nĩ wamũhota, na kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩamũhota.
athiĩ gũtara andũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrĩ arũgĩrĩire na nĩngwenda ũndirikanie nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩrĩ arũgĩrĩire tondũ mĩhĩrĩga ĩyo ndĩarĩ ya gũtarwo kana gũtarĩka. Ngai witũ aratũtwarithia wega na tũrathiĩ tũrathoma tũraigua nginya kwĩ handũ harakinyire Daudi aremenya na aretaũkwo. Daudi amenya netaũkwo arakaĩra Ngai wa igũrũ, no Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmwĩtĩka. Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmũthikĩrĩria. Daudi ndanaga kuona mũraika wa Ngai, ndanaga kuona mũraika wa Ngai arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ ena rũhiũ rũcomore njora. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ngwenda tũmenye kana kũigua igongona rĩa Ngai kana igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ararutire nĩ rĩgũtũma mũraika ũyũ acokie rũhiũ njora, kana igongona rĩrĩa Daudi ararutire rĩrekire atĩa gatagatĩ-inĩ gake na mũraika na Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, na nĩ maũndũ marĩkũ igongona rĩrĩ rĩrekire. Na nĩkĩo tũroigire nĩ tũkwaria ũhoro wa magongona na njĩra ya ũriku kana na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia nayo. Twahota gũkorwo tũgĩciria nĩ njĩra ya ũriku no tũkorwo tũrarĩte mũno, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa mũkeona mũrĩ andũ ũgĩ na mũrĩ andũ kũrĩ mũgakorwo mwĩ kĩndũ hatarĩ maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ wega kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũrĩa ũgũgĩkua we nĩguo ũgũgĩkua, na ũrĩa ũkũmenya nĩwe ũkũmenya, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩwe ũgũtaũkwo, tondũ magongona maya nĩ maritũhĩire mĩciĩ itũ. Magongona maya nĩ maritũhĩire ng'ongo iria marutagĩrwo, tondũ magongona marutagwo kũringana na ng'ongo. Mbũri ici irutagwo kũringana na rũgongo rũna, na gĩrima ndũhananaga nĩguo ndaigua Mũgĩkũyũ akiuga. Ũguo gĩrima wakwa nĩ ũrĩa ũhana tiguo gĩrima wa kũrĩa kũngĩ ũhana, na tiguo wa gwitũ Gĩthũngũri ũhana. Gĩthũngũri niĩ ndirutĩte mbũri icio na ndikũruta, ũguo nĩ mũgũikara mwetangĩrĩire ciakwa na itikuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ matua mega na marumu nduĩte ma kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ na ndĩ Mũgĩkũyũ, to njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri kana Bishop John Gĩthire wa Nding'ũri. Ũguo ciarĩtwo nĩ ndũrĩrĩ, njiarĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ. Tũrakinyĩtie kiugo kĩa Ngai harĩa maũndũ ma matukũ ma tene 19 niho tũrakinyĩtie. Ngwĩciria nĩ ndakũhairaitĩra maũndũ mega ũrĩa Daudi athaithanire, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gadi atũmirwo, na nginya rĩu tũragĩkinya handũ nĩ hakinya hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi oimagare athiĩ akarutĩre Jehova Ngai igongona, na athiĩ akarie ũrĩa Ngai arenda na ageke ũrĩa Ngai arenda. Ngai amũrathime. Na nĩ ndamũria kĩũria mũnjokerie, nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩno ĩrĩ ĩtatarirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joabu kuma rĩrĩa merirwo nĩ mũthamaki Daudi mathiĩ magatarane, tondũ erirwo athiĩ agatarane na akĩrwo athiĩ arute igongona, na akĩrwo athiĩ arutie Birisiba akinyie nginya Dani, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. No nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Joabu arũgĩrĩre mũhĩrĩga ũyũ, mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ, na nĩgetha tũmenye amĩrũgĩrĩire nĩkĩ, narĩ na hinda na njenda ĩrĩkũ. Ihinda no rĩgũkinya na ũhoro ũcio no tũkũũgweta, na nĩ wega mahinda marĩa tũrathoma ũgathiaga ũgĩkĩraga star, nĩgetha rĩrĩa tũrĩũka ningĩ ũrutani-inĩ ũngĩ tũkĩruta na ũhoro wa Joabu tũgathiĩ thĩinĩ mũno tũkaigua wĩra ũrĩa arutire, tũkahĩtũkĩra handũ ta tũkoiga nĩ aregire gwĩka ũndũ mũna, na aregire gwĩka ũndũ mũna nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, nawe ũgathiĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kahora kahora, na ndũkanakĩgũmĩre nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩohĩgĩrĩra ũthamaki-inĩ ũyũ atohĩgĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩaria Ngai witũ ataheanĩte akĩarie, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhĩga gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrutana ũrutani atateithĩtio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. So rĩu nĩ tũkũingĩra kamũra-inĩ ka 19, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha ũhoro ũcio tũũigue na tũũnyite. Na kiumia gĩkĩ tũgũthoma maũndũ mahanĩte ta maringanĩte, tondũ tũgũkorwo tũkĩrutana ũhoro wa magongona marĩa Ngai witũ arenda tũmenye ũhoro wamo, nĩgetha tuohorwo cioho-inĩ iria cianatuoha, tuohorwo ikundo iria tuohetwo nĩ ndaimono, tondũ nĩ kũrĩ andũ mokĩrĩte makohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ, makamenya nĩ mũingĩhĩtie mbeca, nĩ mũingĩhĩtie mbũri, nĩ mũingĩhĩtie ng'ombe, makamenya nĩ mekũmũigĩra makũmbĩ-inĩ mao. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ mekũhinga biacara ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao ĩgũthira nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mekwendia indo ciao, mĩgũnda yao na nyũmba ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa marerwo marute.
nĩ kũrĩ mahenagio ũhoro-inĩ atĩ wa gũkunũrwo matuĩke ago. Gũtirĩ na thĩna kunũrwo ũtuĩke mũndũ mũgo, no nawe wambe ũrore mbeca iria ũitangĩte na indo iria ũrutĩte, na icio mũrutaga nĩ ngiri magana na mamirioni ma mbeca, no kanitha-inĩ ndetia ngiri nĩ thĩna rũkoragwo arĩ rũgano. Kwago na aragũri gũgĩkunuranwo nĩkuo gũtarĩ thĩna gũtwara ngiri magana, tondũ andũ matirĩ ruo na wĩra wa Jesu Kristo, na andũ matirĩ ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko matwĩraga, nĩ ngwamba gũthoma maandĩko macio nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa Amosi 6 na ngwĩciria nĩho ũhoro ũcio rĩ. Thĩinĩ wa Amosi 6 wambe ũthome naniĩ nĩgetha tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩrĩa. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria: mũtino kaĩ nĩ arĩa maikaraga meyaraganĩtie kũu Sayuni, ona arĩa maikaraga megangarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Samaria, o acio mena igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu rwĩ mbere ya iria ingĩ, o acio a mbarĩ ya Isiraeli mangagĩra. Mwathani arogocwo. Atĩ mũtino nĩ arĩa maraikara megangarĩte ta gũtarĩ thĩna. Mũtino nĩ arĩa maraikara meyaraganĩtie o kũu Sayuni, no nĩ kũrĩ na thĩna, na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũrathime, na nĩ rũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na ũgĩ-inĩ wa gũtunya na mbeca. Nĩ rũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũtunya andũ indo ciao. Ũguo nĩ mũgũtunywo biacara cianyu nĩ magongona maya, nĩ mũgũtunywo indo cianyu ithire nĩ magongona maya, na gwakinyanĩra nĩ ũhĩtũkĩire hau, no tũgũkĩaria na thimũ na tũkĩmenye ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta hĩtũkai mũkinye Karine mũkeyonere kuo, ningĩ mume kũu mũthiĩ Hamathu itũũra rĩu inene, thutha mũcoke mũikũrũke mũkinye Gathu kwa Afilisti. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega gũkĩra mothamaki macio, anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Inyuĩ ti inyuĩ mwohĩgĩrĩire, na inyuĩ ti inyuĩ ega gũkĩra andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega, anga matũũra macio mũthurĩte ma kũrutĩra magongona maya nĩ magĩrĩire gũkĩra matũũra maya maretwo Hatharu. Anga magongona maya mũrathondeka marutwo nĩ magĩrĩire gũkĩra matũũra maya maretwo Hamathu. Anga nĩ gũthiĩ mũthiĩte Karine mũkera andũ umai mwĩonere, nĩgetha tũcokie njũĩ ici mũkaro na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Njũĩ ici gũcokia mũkaro nĩ kuuga atĩa? Na rĩkorwo kiugo kĩa Ngai no gĩetherwo njĩra rĩkĩo, na rĩkorwo mũgambo wa Ngai no wetherwo njĩra rĩkuo, na gũkorwo rũĩ mũkaro no rũcokio kũrĩa igongona-inĩ cia Ngai. Twĩna makanitha maingĩ mũno matũrigicĩirie, no makanitha macio athuri amwe ao nĩ merigirwo, tondũ nĩ mekorire maingĩrĩte magongona-inĩ macio, nĩ mekorire metukanĩtie na magongona maya, na magathiĩ makeyaragania Sayuni na makoiga o nĩo me hinya mũno, magathiĩ matũũra ma Karine na Hamathu na matũũra marĩa mangĩ, no nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Na andũ aya arutie magongona maya makaga ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 3, tarekera njoke hanini, anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Ndere ici cia kũrĩa mũthiaga rĩ, anga ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Ndũkindĩrie gwaku mũciĩ na ũkindĩrie na Ngai waku, ũtigane na maũndũ marĩa makũrigicĩirie. O inyuĩ mwĩtuagĩra atĩ mũthenya wa ũũru ũraihĩrĩrie, na mũgatũma gĩcirĩro kĩa ũhinya gĩkuhĩrĩrie. Atĩ mũtũmaga mũthenya wa ũũru ũraihĩrĩrie, mũhoyaga ũraihĩrĩrie, nĩgetha mũkorwo mweka maũndũ ma gwĩkenia, na mũkorwo mweka maũndũ marĩa mũcirĩire gwĩka. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ egũthara, na nĩ kũrĩ andũ ekũnina, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũninana nĩ ekũninana. Ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũragana nĩ ekũragana na ndekũigua thithi. Nĩ tondũ Ngai agĩũka gũcokia riri wake kĩgongona-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ egũtheria, na gũtheria kwa Ngai nĩ mwaki na ũbiriti. Gũtheria kwa Ngai nĩ kĩguũ na ikuũ itarĩ gĩtigithĩrio. Andũ nĩ megũthikananga na mbĩrĩra nĩ ikũihũra. Andũ nĩ megũthikananga na mocarĩ nĩ ikũihũra. Simba nĩ ikũiganĩrĩrwo hĩba na hĩba, tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwagarũrũkire rũgĩtuĩka ahoi a mĩhianano. Tene tuorotaga ndũrĩrĩ iria ingĩ na kabira iria ingĩ, no ihoi wa mĩhianano nĩ wagacĩrire mũno, no gĩtongia andũ mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndũru icio cia ng'ombe mũrehaĩra,
nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano na ũitangi wa thakame. Ngai witũ aromũruta thĩinĩ wacio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ inyuĩ arĩa makomagĩra marĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia gĩtanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ici icaũ nĩcio mũrarĩa, mũkagũra matanda ma goro mũno, macuka mũkagũra maramacithania na gĩtanda, mũkegangara kũu tondũ nĩmuonete tũrimũ twa kũmũrutĩra magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Mũkarĩa icaũ ciumĩte icegũ-inĩ, mũkarĩa mbũri ciumĩte icegũ-inĩ. No Ngai ũyũ nĩ aroka, ũguo mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, na mũndũ ũkorete hatĩka-inĩ ya kũruta magongona maya nĩ abatiĩ nĩ gwĩthara, tondũ ethara oke mũgambo-inĩ wa Ngai na oke kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ ekũmũthana na nĩ ekũmũhonokia, o ta ũguo arahonokirie mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Atĩ marĩrĩ manyu marĩa mũkomagĩra magemetio na mĩguongo, no nĩgetha ũrĩrĩ ũyũ ũgemio na mĩguongo, nĩgetha ũrĩrĩ ũgũrĩrwo macuka ma goro, ririkana nĩ mũthuri wa mũndũ ũhenetie, ũkamwĩra athiĩ akũrehere ndegwa ya 500,000, ũkamwĩra athiĩ akũrehere ndegwa ya mirioni, nĩgetha atigie hanini akunũrwo atuĩke mũndũ mũgoka na mũragũri. Gũtiramakania, ĩyo mĩguongo Ngai nĩ aroka kũmiunanga, itanda icio Ngai nĩ aroka gũciharagania. Kwĩ hĩndĩ mũkũgeria kũũria no wĩnja nyume, no hinya wa Ngai wa igũrũ nĩ ũkuonekana, na ũtonania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Atĩ magetambũrũkagia itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ, ona icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ngwĩciria hau nĩ wanyita. Wakorwo wĩna gĩcaũ neanĩte, wakorwo wĩna maũndũ wĩkĩte, we nĩ ũgũkĩmenya. No kerwo atĩrĩrĩ, tathikĩria kamũrĩri ga gatano nĩho ngwendaga tũkinye. O arĩa mainaga nyĩmbo cia mwĩtigĩro cia kũnyihia mũthenya. Nyĩmbo iria andũ aya mainaga nĩ nyĩmbo ciĩthithi, nĩ nyĩmbo cia ũrathoni. Ũrutani ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ ũrutani ũhana wa iheti, ũrĩa Jesu Kristo oigire mũtigathikagĩrĩrie ng'ano cia iheti, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩregete ciugo cia ũrathoni. Ũguo andũ aya kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nyĩmbo iria mainaga nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro, ti nyĩmbo cia ibuku-inĩ rĩa Ngai, nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro, nyĩmbo cia secular, nyĩmbo cia maũndũ matiganĩte na maũndũ methithi mũno. Na andũ aya makaina nyĩmbo icio, Ngai witũ arotũteithia mũno, na ikoragwo ci cia kũnyihia mũthenya. Metereire andũ marehe ng'ombe ciume icegũ-inĩ, metereire andũ marehe mbũri ciume icegũ-inĩ, metereire icaũ na metereire magongona manyu. Kũrĩ makageria gwetha ciringi kwao mĩciĩ maciage. Waririkana mbeca iria warutire, waririkana magongona marĩa warutire, ũkaigua ta ũngĩũraga. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke maũndũ mega. Atĩ arĩa mainaga nyĩmbo cia mwĩtuĩro cia kũnyihia mũthenya, makĩinagia inanda cia mũgeto, na magetumithĩria inanda cia kũinaga nacio ta Daudi, ũguo ti Daudi, nĩ inanda maretumithĩria cia kũinaga nacio ta Daudi, na makoiga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gũtoria, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa rũgoci. Ona ithuĩ tũgocaga o Ngai. Atĩ niĩ rĩu ndathiĩ kwĩ introduce koiga ndĩ mũthuri mũkristiano, ndĩ mũthuri mũgĩkũyũ mũkristiano, niĩ ndĩ mũkristiano, ndigũtukania culture na ndikũbatara kwenderio arĩ akwa nĩwe, nĩ niĩ ngwĩyenderia. Ndikũbatara gũtarĩrwo ciana ciakwa nĩwe cia ihĩ, reke ndĩciĩtarĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiremetwo na ũũgĩ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko magathiĩ makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mainaga nyĩmbo icio ngwĩciria nĩ wakĩnyita ta Daudi. Makoiga atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria harĩa ngwendaga, arĩa manyuaga ndibei na citĩrĩra na makehakaga maguta mega mũno, no rĩrĩ matingĩigua ruo nĩ ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ona thoni matirĩ na matingĩigua ruo nĩ ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ngai arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra na arotwĩka maũndũ mega. Ngwĩciria rĩu tũrorete kũingĩra maandĩko-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21 harĩa kamũrĩ-inĩ ka 19. Ĩyo Amosi yuma o ya kũhĩtũkĩra nĩgetha kiugo kĩu gĩkĩrwo hinya, tondũ maandĩko nĩ maingĩ marĩa makĩarĩtie maũndũ macio. Nake Daudi agĩcoka akĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova,
mundu wetwo muthamaki Daudi agithikiriria mundu wa Ngai wetagwo Gadi na akimuthikiriria muno tondu Gadi nake aragia thiini wa ritwa ria Jehova ati nake Daudi agikiambata ota uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova agithikiriria mugambo ucio wa mundu wa Ngai wetagwo Gadi one muthamaki akiwathikira nake Daudi akiambata ota uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova akiambata no turatigireire Daudi ni ehaririria muno na ni ehariririo muno uhoro wa kurutira Jehova Ngai igongona magongona maria marutagirwo Ngai magongona maria marutagirwo Jesu Kristo gutire igongona rikirite igongona ria thakame gutire igongona rikirite ta igongona ria kurutira kigongona-ini kia Ngai na ta igongona rirutagirwo makanitha-ini magongona maitu nitubatie ni kumataukwo nigetha akorwo ni kanitha-ini andu matue magongona ma kanitha-ini maamue magongona ma kanitha-ini oko ni magongona ma mutitu andu maamue magongona ma mutitu ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi mundu wetwo muthamaki Daudi agikiambata tondu ni athikiriirie kanua ka mundu wa Ngai wetagwo Gadi akiambata agithie akihaririria muno uhoro wa kuruta igongona na agithikiriria Gadi na matu make meri na agiathikira Gadi ni tondu Gadi aragia arugamite ithenya-ini ria Ngai muthinjiri Ngai wi kigongona-ini kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aragia arugamirire arugamite ithenya-ini ria Ngai no acio angi maragia marugamite ithenya-ini ria daimono tondu hinya wa Ngai witu uri iguru ritu tondu hinya wa Ngai witu ni muingi hinya no hotani wa Ngai witu uri hamwe na ithui uguo ni tukwaria mugambo wa Ngai urugame ithenya-ini ria Ngai na Ngai atiiwo na agocwo ni tondu wa maundu maria andu aya mekuigua na mamathikire aria mekuohorwo na aria mekwenda kwiohora ni mekwiohora aria mekuohoka ni mekuohoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndiretikia Ngai witu ni mutugi Danieli mundu wetwo Daudi ni athika na agithikiriria uria Gadi aritie thiini wa ritwa ria Jehova nake Orinani o hindi iyo mundu gwitwo Daudi akinya ati nake Orinani akihugura na thutha akiona muraika ucio na ariu ake ana aria mari hamwe nake makihitha mundu uyu gwitwo Orinani Mujebusi akihugura na thutha akiona muraika wa Ngai akiona muraika ucio na akiona muraika ucio arugamite hakuhi nake na makimuona hamwe na ariu ake ona aria mari hamwe nake na mamuona-ri kiugo kia Ngai kiroiga makihitha no riri Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano muraika wa Ngai agikorwo ni akinya haria Ngai witu amurite Daudi nigetha murutire igongona muraika uyu wa Ngai akionwo ni nginya mundu uyu wetagwo Orinani mundu uyu wa Ngai akimuona hamwe na ihe ciake ona iretu ake aria mari hau makimuona no mundu gwitwo Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano uguo ari kihuhiro-ini kia ngano uguo no wira wake atwarithagia na mbere uguo no wira wake arutaga uguo no kwibanga ebangaga uguo no wira arutagira Ngai na no wira arutagira nyumba yake na no wira arutagira mugunda wake maandiko makoiga atiriri ati Orinani agithie na mbere na kuhuha ngano ariu ake ana aria mari hamwe nake riria monire muraika ucio wa Ngai onao makihitha ni tondu matingiatoririe riri ucio wa Ngai matingiatoririe hinya ucio wa Ngai no riri Orinani wi agithie na mbere na kuhuha ngano nathie na mbere na kuhuha ngano kiugo kia Ngai kiroiga athie na mbere na kuhuha ngano aria ciake mehitha Daudi nake agikuhiriria hari mundu wetagwo Orinani reke tuingire nawe kamuraini ga 21 nigetha tuigue Daudi uria ekwaraniria na mundu uyu wetagwo Orinani tondu riu Daudi ni thagathagika wega ni aherire
nĩoimbũrire nĩahereire andũ a bũrũri wake, nĩerire Ngai anine nyũmba ya ithe, nĩerire Ngai nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ, nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu. Githĩ ti niĩ ndoigire andũ aya matarwo, andũ aya mahana ta mbũri ciũrĩte, andũ aya nĩ gũturura matururĩte, makahana ta ng'ondu ciũrĩte. Akĩaria mĩgambo ĩyo ĩkĩiguĩka nĩ Ngai, na Ngai akĩmũtwarithia kahora kahora. Ona okorwo arũme 70 nĩmoragĩtwo nĩ mũrimũ, arĩa mangĩcomora hiũ njora na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, ũguo nĩ kuga nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa mangĩthiĩ ita na mahotane, acio nĩo Ngai ambĩte kũnina Isiraeli. Tiga rĩu COVID-19 kwatuĩkĩra nina andũ a 65, andũ a Daudi na Isiraeli maninagwo andũ arĩa mangĩcomora hiũ njora. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩikia mĩguĩ mairo nyingĩ, ũguo nĩ mũndũ ũngĩcomora rũhiũ njora na thita na atuĩke wa gũtorania na atuĩke wa kũhũrana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ Daudi akuhĩrĩria Orinani rĩ, Orinani agĩcũthĩrĩria akĩona Daudi. Daudi agĩthiĩ kahora kahora agĩkuhĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani, na mũkuhĩrĩria rĩ, Orinani nake akĩinamũka akĩona mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi, na nĩ kũmakamakire tondũ Daudi nĩ mũthamaki, na rĩu nĩ arũgama kĩgongona-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa Orinani Mũjebuthi. Na arũgama mũgũnda-inĩ ũyũ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akiuma hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano agĩthiĩ akĩinamĩrĩra, rĩu ũyũ nĩ Orinani, agĩthiĩ akĩinamĩrĩra harĩ Daudi aturumithĩtie ũthiũ. Nake Orinani akĩnyihĩria Daudi tondũ Daudi arĩ mũthamaki, na gũkorwo nĩ ahĩtĩirie Ngai, Ngai ndoragĩte Daudi, na maguta make matiacoketio harĩa macokagio, na Ngai ndetĩtie maguta make marĩa aitĩrĩirie Daudi. Ũguo ũthamaki wa Daudi no wathiaga na mbere, no harĩa hakinyaga mũndũ agakĩhĩngĩcwo nĩ ndaimono, ta ũrĩa wanahĩngĩcwo wĩ, na ta ũrĩa naniĩ ndanahĩngĩcwo, na ta ũrĩa ona mũndũ ũrĩa ũngĩ anakĩhĩngĩcwo. No Ngai nĩ egũtũteithia. Orinani rĩrĩa akuhĩrĩirie Daudi, akiuma harĩa arĩ agĩkuhĩrĩria Daudi, agĩthiĩ agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩinamĩrĩra Daudi na akĩmwĩnyihĩria. Maandĩko makoiga atĩa? Na kamũra-inĩ ga 22, nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩrĩ, Daudi nĩ ambĩrĩria communication, he handũ haha akĩambĩrĩria kũmũhoya. Korwo nĩ athamaki a mahinda maya, hakuhonekana nĩ hatheru, hakuhonekana nĩ hega kũrutĩra Jehova Ngai igongona, nĩ kũingatwo na kũhũrwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga muone rĩngĩ na rĩngĩ area fulani ĩngĩbatarania gũkorwo nĩ ndamu kũrakwo. Andũ arĩa me area ĩyo ti othe makinyagĩrwo nĩ mbeca iria thirikari ĩrutĩte, tondũ wa ũkora na nĩ tondũ wa ũici na nĩ tondũ wa ũkoroku. Ti othe makinyagĩrwo nĩ mbeca cia ithamĩrio, tondũ no kũrĩ andũ marenda kũhithania. Na angĩkorwo mbeca cia mĩrimũ nĩ irĩagwo Kenya rĩ, angĩkorwo mbeca cia mĩrimũ ta rĩu nĩ irarĩirwo nyingĩ, nĩ irahũthĩkire nyingĩ mũno, mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩte mbeca nyingĩ mũno bũrũri-inĩ witũ, nĩ ũrarĩire hakuhĩ rĩu mirioni 40. Tũtiramenya ningĩ mweri ũyũ kũrĩa cigana, na tũtiramenya ningĩ mweri ũcio ũngĩ COVID-19 kũrĩa cigana, tũtiramaka. No ningĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ angĩkorwo harĩ maũndũ mahithanĩtio, Ngai nĩ aroka kũmũimbũria, na kũmũimbũria na gũcokia mathĩna macio kwanyu mĩciĩ. Ngai witũ arogũteithia na gũthare ume ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩnyihĩria mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, akĩmwĩra nĩ ndagũthaitha na wĩtĩkĩre ũhe handũ haha, nĩgetha rĩrĩ ndutĩre Jehova Ngai wakwa igongona. Korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ, Orinani Mũjebuthi tokorwo nĩ kũingatwo angĩaingatirwo, tokorwo nĩ kũhorwo angĩahũrirwo, tokorwo mbeca ona ingĩoimire moko-inĩ ma thirikari ya mahinda macio citingĩamũkinyĩire, nĩ tondũ wa tũrĩa nĩme, na nĩ tondũ wa andũ arĩa makorwo magĩitĩra mbeca cia thĩni mata. Ihinda nĩ rĩrĩkinya kĩrumi kĩu mũrĩte gĩa thĩni kĩmũrĩe. Ihinda nĩ rĩrĩkinya maithori macio mũrĩte matuĩke orogi kũrĩ inyuĩ. Ihinda nĩ rĩrĩkinya thĩna ũcio mwĩhumbĩte nguo icio itembũkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Ngai ũyũ nĩ arĩ ruo na thĩni yake, Ngai ũyũ nĩ arĩ ruo na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa, na thĩni aya nĩ manyaririrwo mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũnyaririrwo mũno, no Ngai nĩ egũka na egocithie, neke maũndũ motugi na maũndũ manene ma gũtũma atĩo. Atĩ Daudi akĩra mũndũ ũgwĩtwo Orinani atĩa? Nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, he handũ haha kĩhuhĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngano, nĩ ahoya njakĩre Jehova Ngai kĩgongona, na akiuga ũrĩa arenda gwĩka, njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho, tondũ ndarũthĩrĩria handũ haha
Daudi akiona ni hatheru, Daudi akiona ni hega, na Daudi akiona handu hau hararugama muraika wa Ngai no nginya akorwo ni hatheru, ati njakire Jehova Ngai kigongona ho na ni kugura ngugura hariwe o ta uria thogora waho wothe utarie, na akiaria uhoro wa kugura handu hau uria thogora utarie. Nikio gitumaga wone andu aria migunda yao ibataranagia moko-ini ma thirikari, tona thirikari ingibatara kurio ri thirikari nditunyanaga mbeca cia migunda iyo, thirikari nditunyaga athini mbeca icio, thirikari ni ikoragwo irekereirie mbeca icio wega muno, ona to gukorwo hihi ndio wega na ndiuhigirire maundu-ini macio, to gukorwo ni ikoragwo ciina nginya kiruri kia muthamaki wa bururi kana munyinyi wa bururi, no aria marekerio mbeca icio na masainirwo mbeca icio macirutaga sakas, cirutetwo kuria cie 1,000 cigikinya kuri ikoragwo cirigana ria 55 no gatarirwo mathendi hau 10.35 cents na kina maundu ta macio, tondu ni marageria kuingiria mathabu matariho. No thirikari ikoragwo yui twarihire muthuri muna milioni 3.1, twarihire muthuri muna milioni 3.1, no igikinya wabici nigetha urihwo cigakorwo irutarutitwo anga igoti, anga cifu, angao borithi ikirangira mugunda ucio kiirigo ugethererwo maundu mbeca iria igukinyirira gukinyira mbeca gutari. Ngai arathime thirikari itu ni tondu nditunyanaga, no aria mehokagirwo wira nio matunyanaga. Ngai murathime muno na mwike wega, thiei na mbere na gutunyana na muthie na mbere na kuria indo cia theni. Ngai witu ni aroka, na tondu mutiragwo makanitha-ini kuria muthiaga, Ngai ni aroka kurihiria athini ake, na Ngai ni aroka kunyarara thuti icio mwihumbaga cire cia kirumi, ni aroka kwagithia kiene macati maya mwikiraga magoro, ona ta ici mwikiraga cia goro na mukamacithania wega muno, no ni muthini ukaire handu nigetha ta iyo wihumbe, ni muthini uririre handu nigetha cati iyo wihumbe. Wehumba nguo iyo ukehumba kirumi, uguo ndukona thayu. Waria kanyama mbeca-ini icio ukaria kirumi ugakihingira nda-ini yaku, na tondu ukire muciari urugari ucio gakinyira ciana ciaku ona cio gacigwatia mangu, no hau tiho tukiri. Ngai witu arotuteithia muno. Daudi agithaithana hari mundu wetagwo Orinani Mujebusi, na akiuga ni ekwenda kugura handu hau na akire Jehova kigongona ho, na akiuga ni kugura ekugura o ta uria thogora waho wothe utari, uguo ndarenda kuheo. Na nikio ndoiga athamaki ti atunyani, no aria mari thi wa athamaki ni matunyanaga, ni methagirira tucira turia tungiria mbeca icio. Na nikio koraga ringi quotation gakombe gaka no ukore kuria nduka-ini iria tuguraga wina magaka koimaga 160, no gagikinya wabici ino ya bishop karoima 800 maite na thendi 35, tondu ni kurageria gwethererwo kuria mbeca ici kurirwo na kuria ikuingiririo. No Ngai witu ni atuteithie na tuohore roho-ini wa tamaa uiganwo ni mucara waku, na waga kuiganwo ni mucara waku ni ukuiganwo ni ithanduku na tiri, tondu mwene wira ni murakaru, mwene githaka ni murakaru, ni uici uria uri kuo bururi-ini, ni uhoi wa mihianano uria uri kuo bururi-ini, ni maheni maria marugamite thiini wa bururi-ini iyo. Ugakora thimu ino ikigurwo ya wabici ni tuwi wega yumaga 20,000 ino ni ya 20,000 kana ni ya 10,000 kana ni ya 5,000, no rithiti igikinya haria mucoro uria wi hau thimu ino ni ya 1,500,000 na thendi 85. Gutire na thina ni gucora uracora, ni rikinya ugura cati na mbeca icio cia gucora wihumbe kirumi, na nikiri kugia uri kwira njira ugithie na barabara waga kugaruruka na waga gucokia kiri urite. Mundu gwitwo Sakayo ona mutire mwakiiya gwikira Sakayo, no Sakayo wahonokire ihonoka riega na riiganu. Sakayo wahonokire eririirie kuona Jesu Kristo, na mitugo ria arutire akiruta mitugo ta ya kihi ya kuhaica muti iguru ni tondu wa kunyiha, akiona ndikuigana guturia maru ni tondu wa ukuhi wakwa, nguruta mitugo ta ya mwana no getha tunyone mundu uyu uratura imetwo thutha ni andu aingi, uratura hingurite andu maitho, uyu urahonania na urohorana, na kembata haria muti iguru akihaica muti ndirikana kana arutire iratu, tondu anga ungihaica muti na iratu mandiko hau ni nguthoma ni ngumenya na korwo hi ni ugithomete ukindeithiririe, tutikoragwo tuithiranitie guothe, no roho wa Ngai ndimenya kana arutire iratu akihaica muti kana haicire nacio.
na korwo haicire nacio ni hari no rutani waguo akorwo haicire na kira okorwo ni arutire kiratu no hari no rutani wa undu ucio kiugo kia Ngai kiugaga riria Jesu athire kurianira na mundu uyu gwitwo Sakayo akinya mutu-ini amwira haruruke na agiathika na agitikira kuharuruka Jesu akiingiria uhonokio thiini wa mucii-ini wa Sakayo na Jesu akiuga onei kuhonokania ni gukinyite guku muthenya wa umuthi tondu nake Sakayo ni etikirire kumbura akiuga nie ni ndunyanite muno nuthu ya indo ciakwa ni nguhia thini na mundu uria ndanatunya milioni yake ngumuriha maita matatu kana maita mana woi Kenya Ngai no atuiguirie tha ndi tuhonoke na indo iria tuhaite mabengi cikare o mabengi no tugage tu Jesu ni mwathani na twathie kanitha turutirwo magongona ma maguta na maria mangi tondu hindi yo githie kurutirwo igongona ni ndoragia bahasa hanini kuri muthinjiri Ngai tutigutegemera indo cia guthira tugutegemera indo cia Ngai Ngai ra twetikitie gakurekeria indo cia kuruta wira wake wacha hiyo kasi ikae na wira ucio ukurutwo uria Ngai arenda maandiko makoiga atiriri Daudi akiuga ningwakira Jehova Ngai kigongona na ninguriha thogora wa handu hau uria uigana na uria wothe utari Ngai witu arotuteithia muno na maandiko makoiga atiriri ati nigetha aharihire thogora nigetha muthiro uyu ugiriririo utige kunina andu araruta igongona riri niki nigetha andu a bururi wake matige kuninwo nigetha andu a bururi wake matige gukua nigetha andu a bururi wake matige kunyitwo ni mirimu ino ya mumituko akiuga ningurihira thogora handu haha nigetha ndutire Jehova Ngai igongona nigetha muthiro uyu ugiriririo utige kunina andu tondu ni wambiriirie kunina njamba ni wambiriirie kunina anake ni wambiriirie kunina atumia ni wambiriirie kunina ciana nyinyi no muthamaki wa bururi agikuwa murigo ucio akiwigira ciande ciake akimenya ni ngutungata Ngai wa iguru na ni ngwika undu wa gutuma Ngai uyu atiiwo nigetha aringwo ni tha nigetha Ngai uyu hinya wake wonekane murimu uyu weherio utige kunina andu murimu uyu ugiriririo utige kunina andu muthamaki akiamua kuruta igongona ria kugiririria thina uria wari bururi-ini ucio muthamaki akiamua kuruta igongona riruo na riheire haria ararutira igongona na haha niho nduaga ni micii iria tuheagwo ya makanitha ukoraga ni kuri makanitha mendete kuheo migunda muno na magetanio na aria maheana ugakora ndaheana mugunda wa kanitha no mugunda ucio ndungitwo ritwa ria kanitha witwo Bishop John Githiri Memorial Church Ngai witu arotuteithia muno mwanake wakwa akaheana mugunda wa kanitha ukaigua wetwo John Kuria Memorial Church tondu ni ndirenda gwitanio na handu hau ni ndirenda ritwa riakwa riture ho na handu ha ritwa ria Ngai riture ho ritwa riakwa rigatura ho naguo ugoci ukaga gucokerera mwene indo ukaga gucokerera mwene hinya nigetha wiyotiwo nake Ngai handu ha gukurathima agokaga kuruma hamwe na ruciaro rwaku ukoragia thina uyu wanyumire ku na nie ndaheanite mugunda muna thina uyu wanyumire ku na nie ndakire kanitha muna ni tondu ni urenda handu hau hetanio nawe Daudi uririkane Orinani Mujebusi mugunda ucio ni wake akiuga ni ekurihira thogora uguo makanitha ni mathie marihire migunda thogora nigetha mukiruta magongona ma Ngai wa Isiraeli makamukirika ni Ngai ni tutigai kwenda indo cia kuheo atungatiri ni tutigai kwenda indo cia tuhu nicio itumite twendio rigithathi na nicio itumite twendie kiugo kia Ngai mbeca nicio itumite kiugo kia Ngai kiagirwo kiene uguo mundu okaheana ni aheana na akire ni atige kwenda kumenyeka niwe uheanire gikombe ni atige kumenyeka niwe uheanire kindu kina ni atige kumenyeka heana no kire mutungatiri angikenda kugweta gikuhoera ni agakuhoera no Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika maundu mega motugi mundu gwetwo Orinani akigwa ihoya ria Daudi maandiko maroiga atia nake Orinani agikira Daudi atiri riu ino ni conversation ya mwene mugunda na muthamaki kioe mwathi wakwa muthamaki uyu akimwira atiriri oya kioe mugunda uyu mwathi wakwa we muthamaki uyu mundu uyu akisarenda mugunda uyu kuri muthamaki weke o ta uria ukuona kwagiriire uyu nake ni mundu mwega ndari na bara na githaka giki
ona ndari na uru nakio na ngimwira wike o ta uria ukuona ni kwagiriire na agithie na mbere na kuruta ni aruta mugunda ni aneana mugunda wake na ni ausarenda akiuga agithie na mbere akiuga atiriri kamuraini kau 23B ninge ona cio ng'ombe cia mahaki ma njino ona minyamo iria ihuraga ngano itwike ngu ona ngano ya gutwika igongona ria muturi yathie na mbere icio ciothe ndakuhe uyu nake ni kuheana araheana mwathani arogocwo muno umuthi ungiigwa ni waheo indo ici ciothe ungioiga Ngai ni ucoketie mahoya makwa na ndakwira nie ni guthaithana kuria thaithanite ni kuiguo njiguitwo ni Ngai ni kuonekanirwo nyonekanirwo ni Ngai nikio ndaheo mugunda na ndaheo indo cia gwaka ndaheo mahiga ndaheo miti ya kugita ndaheo mbao cia kuhura cata ndaheo thimiti uhairwo indo ciothe na ni Ngai urathie kurutira igongona Ngai witu ni atuteithie mundu uyu gwitwo Orinani Mujabuzi akiuga githaka ni ndanengerana miti iyo ni ndanengerana ng'ombe ona mahaki maya marutagwo ma njino ma mutu uyu muhinyu wa ngano ona cio Daudi ni ndakuhe nimekupatia kila kitu. Daudi akimuthikiriria umuthi uyu tunginyita na moko twina aria tugitungataga nao tuge ni tuonete mwathani ninyonete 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 mwathani ninyonete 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 mwathani ninyonete hinya wake ninyonete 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 mwathani ninyonete ikasiana ninyonete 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 nijiguite yake nijiguite yake nijiguite mwathani ninyonete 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 agikasiama ninyonete ninyonete agikasiama ninyonete mwathani ninyonete akionania ninyonete ninyonete akionania ninyonete mwathani ninyonete akirathima ninyonete ninyonete akirathima ninyonete mwathani nijiguite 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 mwathani ninyonete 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 mwathani nijiguite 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 mwathani na riu no muno ni kwaya ciothe na twaina riu ni tondu wa gikeno kiria kingi gikorwo kuo riu Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega. Orinani Mujabuzi akiuga nginya igongona riu ria mutu icio ciothe ni ndakuhe igongona riu ria ngano igongona riu ria ngu minyamu iwe huraga ngano yothe muthamaki ni ndakuhe. Ngai witu arotuteithia na aratuhotanira ni tondu indo ici twanaheo no igatwika magerio na nikio ringi ona twathie makanitha-ini twa gukorwo turutaga magongona makaga kuiguika ni tondu haria turutagira Ngai kigongona na haria twakire altar ya Ngai ni kuheo twaheirwo tutiahariheire thogora. Ni wega kurihira kanitha wa Ngai thogora, ni wega kurihira kigongona kia Ngai thogora, ni wega gwitikira gukuwa murigo ta muthinjiri Ngai o toguo muthamaki Daudi akuire murigo wa bururi wake akimenya ndikwenda indo cia tuhu ndikwenda indo cia kuheo ndikwenda indo cigacoka cirehe thina thutha-ini na kurehe tuwatho tuingi no akimenya ni no nginya mundu wega tondu guka witu ni uraheanire mugunda uyu na gutiri kindu mararutirio na teni no nginya uthurwo chairman wa kanitha tondu baba wanyu ni uraheanire mugunda no nginya ukorwo ni we urainithia kwena ndui kuina wina gatari kwari uraria no ni uragia andu a kanitha wa Ngai tondu mugunda ucio wandikitwo ritwa ria guka wanyu. Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu
mega, angĩ makaheana nigetha mathurwo machairman, na angĩ makaheana nigetha mathurwo atungatĩri. Na ti ũru kwĩrirĩria wĩra ũyũ wa Ngai tondũ nĩguo maandĩko maroiga, no ũraheana mũgũnda ũyũ ũnyitĩte, ũraheana mũgũnda ũyũ nigetha wĩkĩrwo ũndũ fulani na nigetha ũririkanwo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na wathĩnjĩri Ngai metĩkĩre kũrĩha thogora, tondũ kĩndũ ũgũrĩte mũndũ ndangĩgũcirithĩria. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora, ona ũgĩtungata Ngai wa matu-inĩ nĩ ũiguaga ũkenete nĩ tondũ wa thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa handũ hau. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora, gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu oke gũkontrol kĩndũ kĩu na nĩ thogora kĩrĩhĩirwo. Nĩ ngenaga nĩ makanitha marĩa magũraga mĩgũnda, nĩ ngenaga nĩ atungatĩri arĩa mehinyanagĩrĩria mũno, ona kaba meke harambĩ 10 no mũndũ atigĩrĩre nĩagũra handũ ha gwakĩra Ngai kĩgongona gũkĩra ũrĩa wendete kũheo na gũkĩra arĩa mendete kũheo. Tondũ Daudi nĩaregirio nĩ mũthamaki, Daudi akiuga ndikuoya na ndikwenda indo ici, no Orinani Mũjebusi nĩerutanĩirie mũno kũheana indo ciothe nigetha Ngai arutĩrwo magongona. Na ririkana twĩ igongona-inĩ nigetha tũtaũkwo nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ kũruta, nĩ magongona ma Ngai rĩkũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Okorwo nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ igongona rĩa Karidei tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ magongona ma Ahumenayo tũmarũmĩrĩre, akorwo nĩ magongona ma ng'ongo na ng'ongo tũmarũmĩrĩre, tũtigane na magongona ma Jesu Kristo. No akorwo nĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũmarũmĩrĩre na twathirwo nĩ guoya na tũthirwo nĩ ũrimũ, tũrũmĩrĩre magongona ma Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩcokeria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi, amwĩra atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, Mwathani arogocwo mũno. We Orinani nĩ woka mũno, ũhe mũtu wa ngano, mũtu mũhinyu wa gũcina Jehova kĩgongona, ũhe mĩtĩ ĩrĩa ya kũhũra ngano, ũhe kĩwanja kana mũgũnda wa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, mĩnyamũ ĩno ya ngano ũhe. Ti ũguo Orinani, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo hathiaga. Ngai witũ atũhe roho wa ũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo. We mũtungatĩri wĩ harĩa ũrĩ, ũreka harambĩ ya kanitha nĩgetha ũgũre kĩwanja, twĩte tũmenyage nĩ wanogire, waraire ũgĩthiĩ ũtukũ na mũthenya gwĩta ageni, gũthaitha andũ moke magũthaitĩre na nigetha magũre mũgũnda wa gwaka kĩgongona. Kaba ũcio nĩ ũrĩhĩire thogora, wakũrwo nĩ toro hamwe na nyũmba yaku, wakũrwo nĩ toro hamwe na bamĩrĩ yaku, wakwaga thayũ, wa gũcokanĩrĩria andũ ũkamera ũkai mũrehe indo cia Ngai tondũ nĩ gwĩtio metagia indo icio ikorwo ci ciao. Harambĩ itikoragwo ciĩ njũru no korwo ithuĩ kanitha witũ tũtigĩkaga, andũ aitũ nĩ maheanaga ũrĩa maheanaga. Indo ici itikoragwo ciĩ njũru tondũ nĩ twĩrĩtwo tũmetie. Ũguo rĩrĩa wakora mũndũ wamwĩra nengera mbeca kana ũnengere 1,000 nĩ twatuganĩra 1,000 tondũ kanitha witũ nĩ ũragũra mũgũnda, neana mbeca icio ihenya tondũ na Isiraeli nĩ gwĩtio metagia indo icio na macitwaraga magũrũ-inĩ ma Musa ikaingĩha ona gũkĩra ũrĩa Musa ekwendaga. Ciatwaragwo magũrũ-inĩ ma Paũlũ, na nĩkĩo kuona Anania mendagia gĩthaka kĩao magatwara mbeca icio kũrĩ Petro nĩgetha irute wĩra wa Ngai. Ona tiga nĩ ũkora Anania arĩ naguo, nĩwe mũndũ wa mbere kwendia gĩthaka nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra wa Ngai, tondũ nĩ monaga arutwo nĩ makundereirwo mũno nĩ mbeca na gospel nĩ bataraga mbeca nyingĩ. Akiuga nĩ ekwendia gĩthaka thĩinĩ wa Tũmũ Ithano, nendia gĩthaka kiuga kĩendia mbeca njega mũno, na nĩoigĩte wona ndendia gĩthaka gĩkĩ gĩakwa, mbeca ici ciothe ndikaga ona 10, ngacitwara magũrũ-inĩ ma Petro, ngacitwara magũrũ-inĩ ma atũmwo kana arutwo nĩgetha mathiĩ makahunjie ngumo ya Jesu Kristo. Awendirie narua ongerera Ngai kĩndũ maũndũ mateng'eraga. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mwĩhĩtwa, mĩhĩtwa ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhĩta na ĩrĩa tũtabatiĩ nĩ kwĩhĩta, mahoya tũhoyaga morimũ na mahoya marĩa tũtarĩhoyaga, tondũ na niĩ nĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya kũhoya mahoya morimũ, no ũgakoraga Ngai nĩoka na nĩ wahoete mahoya morimũ harĩa, ũgĩgathiĩ kũmakanja ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ. No maandĩko maigaga rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio, no rĩu nĩ mũmenyete na nĩ gwathwo mũrathwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Anania gĩthaka gĩkĩendio, no athiĩ gũtwara mbeca mbere ya atũmwo na mbere ya mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petro, akĩgaya mbeca imwe, nakĩo kĩrĩa gĩaciarirwo nĩ gĩkuũ gĩake na kĩa mũtumia. Bamĩrĩ ĩyo ĩgĩthira na ĩkĩriganĩra, ĩririkanagwo ona ũmũthĩ, ĩkĩgerekanio na gwĩka ũru,
ikigerekanio na family iria ci maheni, ikigerekanio na family iria ciaga indo cia kanitha, tondu Anania agerekanagio na andu aria maiyaga sadaka, agerekanagio na andu aria maiyaga mihothi, agerekanagio na andu aria maiyaga indo cia kanitha, tondu indo icio ni erire Ngai, no agicoka agicigaya, na gikorwo wanaiya sadaka ucokie, tiga guthekia hau. Ngai witũ aroguteithia muno na gwike maundu mega. Angikorwo wanehokerwo kindu ni mutungatiri kanitha-ini, ukagerera njira itari njega, cokia indo icio, tondu ni igukuninira ruciaro rwaku, ni igukuninira nyumba yaku, nginya ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana, utorie nyumba yaku na thina, na gutire kindu kirinyitaga moko, urirutagwo wira wa tuhu. Mutungatiri wanakaithio ni mundu, mere macokie na marehio mahoere no marekere, no mere moimagare na mathii uhoro. Anania aringithanĩtio na andũ acio maiyaga sadaka, ti hĩndĩ yambĩrĩria kũiywo, yambĩrĩirie tene. Ngai witũ arotũteithia muno. Mũthamaki Daudi akĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, no rĩrĩ, ta thikĩrĩria mũgambo wa mũthamaki, wĩna roho wa Ngai. Mũthamaki ũgarũrũkire, mũthamaki ũtarenda kũninithia rũrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ, nĩ ũndũ ta thikĩrĩria kiugo kia mundu ũhĩgĩrĩire, na harĩa ũmenya nĩ akwĩrĩtwo ecirie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gadi, nĩ akwĩrĩtwo ahũthĩre hakiri wega, ahũthĩre ũgĩ wa Ngai, ahũthĩre ũgĩ wa ũthamaki, nĩ tondũ mbara ĩrĩa ĩho nĩ nditũ. Akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ, nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Tareke twambe tũkinyie hau. Ndingĩoya kĩndũ gĩaku Orinani ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Andũ angĩ manathiĩ kũruta igongona na mbeca cia kũiya, na haha nĩho bũrũri witũ ũrakinyĩte na Ngai nĩ mũrakaru. Mbeca ikaiywo kaunti-inĩ, mbeca ikaiywo government-inĩ, andũ magathiĩ makegangara nacio makanitha-inĩ. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ makanitha marĩa marũgamire na makiuga enough is enough, nĩ twarega, na andũ makĩaria ũru mũno, makiuria kũngĩmenyekana atĩa mbeca cia kũiywo na itarĩ cia kũiywo. Kũngĩkinyanĩra thirikari nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ, kambuni nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ, nĩ kwagĩrĩire nĩ kũmenyekana ona mũigana waku wa kũheana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheana atĩa. Ta rĩu kũngĩgĩa mũndũ kanitha-inĩ oke arute taithi ya 2,000 tondũ aheagwo ciringi 20,000, arute 2,000 cia gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndĩretĩkia ona hothete mbeca nyingĩ mũno o Sunday ciumia icio 4 nigetha anyite 20,000 egũkorwo akĩhotha rĩngĩ ciringi 100 kana 150. Angĩũka njĩre Sunday rĩu ningĩ ĩno nĩ taithi ĩngĩ ndarehe ya ciringi 3,000 na ti mũcara wongereirwo, no nginya ũkorwo nĩ kũiya ũiyĩte na rĩthiti, no nginya akorwo nĩ kũiya ũiyĩte mũndũ kana ũgakĩhenia mũndũ kana ũkahũra mũndũ ngeta. Ningĩ Sunday nĩ ngĩũka na 5,000 nĩ batie nĩ kwĩyũria kĩũria, na nĩ kũrĩ mũirĩtu tuoririe kĩũria tũkĩmũcirithia mũno, ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ wanenehire mũno, no Ngai agĩtũteithia na agĩtũhotanĩra na njĩra ĩrĩa tũhotanĩire nayo. Tũkĩmũria atĩrĩrĩ, mũcara waku rĩ watwĩrire nĩ 15,000, mũthenya wa mũthĩ nĩ mũico wa mweri, nĩ kiumia kĩa mbere, nĩ waruta taithi ya ciringi 1,500. Sunday nĩ watwĩrire ningĩ no taithi ũkĩruta ciringi 2,500. Sunday ya gatatũ ũgĩũka ũkĩruta 40,000. Tũkĩmwĩra we menyera ndũgakorwo wĩna hinda na njenda, na noyo imĩrire na twacaire tũrĩ o ithuiki na mũtumia wakwa, no Ngai nĩ agĩtũhotanĩire. Ithuĩ nĩ tũragia mũndũ okorwo mũcara ũraheo wa 30,000, tiga kũndehera 30,000 wanu atĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, tiga kũndehera mbeca ikĩrũkanĩte na iria kĩrĩkanĩro kĩarĩtie. Okorwo nĩ mĩhothi ya kwĩyendera, okorwo nĩ sadaka, icio nĩ irio ũrĩa ũkĩbangaga kũruta. No rĩrĩ maandĩko maroiga atĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 24 nĩgetha ũnyite. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, no rĩrĩ ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ, nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Ndingĩoya kĩndũ gĩaku. Andũ angĩ nĩ kũiya maiyaga nigetha mathiĩ makeganithie makanitha-inĩ, nigetha matuĩke mabigi taitha makanitha-inĩ. Nĩ ũgũkorwo wĩ bigi taitha mũici, no ndũrĩ kĩrumi ũrathengia thĩinĩ wa mũciĩ waku, ndũrĩ kĩrathimo ũramũkĩra kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ ũgũthiĩ ũkorwo wĩ gay, ũhũre ũmaraya wa gay, wone ona mbeca nyingĩ. Mbeca icio no ngĩthiĩ cirutĩre Jehova Ngai, ona nĩ ũkanĩtio nĩ kĩrĩkanĩro gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona na mbeca ta icio cia waganu na mbeca ciĩ magigi. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wĩ gay, ndũgatindie ũkĩndũmĩra mbeca ciaku angĩkorwo ndũhonoketio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Na watũma itekũmenya
roho wa Ngai no ekuribiku mbeca icio thiini wa ritwa ria Jesu. Wakorwo wi hau na wi lesbian, tiga guthie kuruta magongona kanitha-ini, abothie witherie na uge ni lesbian na ni nguhonoka, ni ngwirira riu nigetha uthambio na utherio na thakame ya Jesu Kristo, ugicoka gwambata guthie kurutira Jehova Ngai igongona. Daudi no gutaratarite andu, no nigetha igongona riake ritikirike, ambire gwitheria, ambire kwiyamura. Wakorwo ni kuraga na uraganaga, tiga guthie gutwara gicunje gia 10, tiga guthie kuruta mbeca cia magongona, na ni nguhoera thinjiri Ngai aria Ngai athurite mahinda ma marigirio na akameteria na akamekira hinya na roho wa ugi, makuranage, maheo roho wa gukurana wa kumenya andu aitu nginya mawira maria mararuta, nigetha tugateithia Ngai namo. Ngai ne tuteithia na hau ti honde, hau ni ndamenya ni hatungatiri na matingiuga amenio, no Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega, na ndiraria o uguo ndirio mutungatiri na batarite mbeca nyingi kanitha-ini. Ngai witu arotuteithia, no ni wega kwaria kiugo uria kiri, na kiuga ndingiruta kindu giaku, ndingioya kindu giaku ndutire Jehova Ngai gituike giake. Tiga kuoya indo ciene, tiga kuoya indo cia thirikari uthio gake kanitha nacio nigetha wiganithie, tiga kuoya indo mbeca cia county nigetha uthio karute makanitha-ini nigetha wiganithie, nigetha gwituike wi ngumo. Tiga kuiya indo wabici-ini, ukendia indo kana ukagura indo na bei ya goro nigetha Sunday wiganithie kanitha-ini nigetha utuike we niwe bigitaitha. Na ng'ania ni muonaga uria muruti, ni muonaga uria murathime, na mutiririkana kuria atiriri ni kuiyaga kana ni mucara wake. Na andu aria makirutaga biacara ri ni makoragwo marathimitwo na njira ya warie muno ni Ngai. Andu a biacara ni mathiaga rimwe makambatira na riria ringi magaikuruka, no mundu mwandike mucara wa thirikari ri ni tubatie ni kumenya maundu macio uria matariĩ kana makambuni-ini. Ngai twaro tuteithia na maundu macio no turi thoma ati ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake, ndingiruta igongona riu ona kana ndute ihaki ria njino itari kindu ona kindirirutire. Daudi akirega na akirega akiuga ndingiruta ihaki ria njino itari kindu ona kindirirutire, ndingiruta igongona itari kindu ona kindiheire thogora, ndekwenda indo cia kuheo. Akiuga ni ekuriha githaka kiu, akiuga ni ekuriha indo icio nigetha igongona riake ritikirike, tondu ni arihire thogora. Andu aria manariha thogora wa kuruta magongona, angi ni mageragira ruo-ini, angi ni mageragirio thina-ini, ni mageragirio mwaki-ini ni ndaimono, tondu Saitani ndendaga gwitikia ati ni urutire igongona na rietikirika ni Ngai, na ndanona kamucumari gake ahocirie igongona-ini riu. Saitani ni kwagaga gwitikia riria waruta igongona ria thigino yaku rikamukirika ni Jehova Ngai, rikamukirika giti-ini gio thingu no theru, na igongona riri rikagia na impact, rikagia na utorania, rikagia na hinya muingi. Wega wa Ngai ukoneka, no tugi wa Ngai ikoneka, nawe ugatungana na kigeranio gia Saitani gikuhairie haria murango-ini. No ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini, tondu kigeranio kiu ni ukirugaga, kigeranio kiu ni uhitukaga, tondu ni Ngai urutire igongona, na ni Ngai utumire igongona riu rirutike na ritikirike. Daudi akiruta igongona ariheire thogora, na akira ari nani Mujebusi, aca ti uguo muru wa maitu, aca ti uguo my brother, ndingitikira kurutira Jehova Ngai wakwa igongona na indo iria ciothe uhete, no ni ngwitikira gucirihira thogora nigetha igongona riakwa ritikirike. Wanaruta magongona na mbeca cia kuiya, wanaruta magongona na mbeca cia gutunyana, igongona riu ritiatikirikire, igongona riu ritiakinyireire Ngai na mutarariko mwega. No igongona ria thigino yaku, igongona ria mbeca ritari cia kuiya ni rikinyagira Ngai. Magongona maria mararutwo mahinda maya ni muturario horo wamo. Ni kuri magongona mararutwo ithaka-ini, ni kuri magongona mararutwo micii-ini, na ni kuri magongona mararutwo makanitha-ini. Ni igongona ririku uraigua nirio ringitorania? Ni igongona ria Ngai iriku urenda kuruta? Ni urenda gutaukwo ni Ngai uria wikuo mahinda maya? Hinguria maitho maku ma kiroho na ma mwiri, wiruthiririe uria maundu marathii na uria maundu mahana, umenye atiriri nie ngurutira Ngai wakwa igongona, ngutungatira Jehova njire Ngai mutura muoyo uyu utacenjagia no tagarurukaga. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamraini ka 25, tondu Daudi ni akirikia kuga ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake, ona kana ndute ihaki ria njino itari kindu ona ki ndirirutire. Tondu ucio Daudi akihe Orinani thahabu,
cekeri 600 igithimwo ona ni ahagurire goro ni undu wa handu hau akimuhe mbeca icio. Daudi akiruta mbeca akimuhe dhahabu ya cekeri 600 igithimwo ni undu wa handu hau endaga kurutira Jehova Ngai igongona akiharihira thogora. Maandiko makoiga ati thiini wa kamũra-inĩ ga 26 nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho, agicoka akirutira mahaki ma njino ho ona magongona ma uiguano, na agikaira Jehova, nake Jehova akimucokeria uhoro. Haha nĩho ndĩrenda ũigue uhoro wa igongona umĩte igũrũ na ũndũ wa mwaki gwakana igũrũ rĩa kĩgongona kĩu kĩa ihaki rĩa njino. Nĩ thengio Ngai mũthamaki wa thamaki, tondũ o haha Daudi akĩire Jehova Ngai kĩgongona ho, agicoka akirutira ho mahaki ma njino, magongona ma uiguano, na Daudi akiruta magongona maya agikaira Jehova, nake Jehova akimucokeria uhoro direct, atagereire kanua-inĩ ka Gadi, atagereire kanua-inĩ ka mũnabii ona ũmwe. Ngai akiamũkĩra igongona rĩa Daudi, Ngai akiamũkĩra igongona rĩrĩ tondũ rĩarutagĩrwo Ngai wa igũrũ. Igongona rĩrĩ rĩkĩhonia bũrũri, igongona rĩrĩ rĩkĩnina mũrimũ, igongona rĩrĩ rĩkĩeheria thĩna tondũ rĩarutirwo nĩ mũthamaki wĩiguithanĩtie na Ngai, rĩarutirwo nĩ mũthamaki umĩranirie ngoro na Ngai, rĩrutĩtwo nĩ mũthamaki wahehenjeka noiga nĩonete ũrimũ wake, nĩonete ũkĩĩgu wake, na rĩrutirwo nĩ mũthamaki waririe na kanua gakĩera Ngai, Mwathani Jehova, andũ aya tio matumanĩte gũgataranwo, niĩ nĩ niĩ ndĩratũmanĩte gũgataranwo. Githĩ ti niĩ ngĩkĩte ũndũ ũyũ wa wĩhia, githĩ ti niĩ ngĩkĩte ũndũ ũyũ wa ũrimũ. Mũndũ ũyũ ririkana nĩ aherete maita 3, mũndũ ũyũ ririkana nĩ enyihĩtie maita 2, agaturumithio thiũ maita 2, agaturia maru maita 2, mũgendi wa 3. Ngai akĩigua gũthaithana kwa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Ngai akĩigua mũkayo wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, no nake mũraika ũrĩa onete harĩa ene rũhiũ rwa njora gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, uririkane ndarĩ kũndũ athiĩte, nĩetereire igongona rĩrĩ rĩgacĩre nĩgetha acokie rũhiũ njora na arore kana igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩgetha kũninanwo gũthire, nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Mũraika no etereire, no rĩrĩa Daudi arutire igongona rĩrĩ, Ngai maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 26 atĩ nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona ho, agĩcoka akĩrutĩra mahaki ma njino ho ona magongona ma ũiguano, na agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro umĩte igũrũ na ũndũ wa mwaki gwakana igũrũ rĩa kĩgongona kĩu kĩa ihaki rĩa njino. Haha Gadi nĩ athengio, haha nabii nĩ mathengio, rĩu nĩ Ngai na mũthamaki, na tondũ ngoro ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, tondũ ngoro ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, na nĩkĩo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, amĩgariũraga o ũrĩa ekwenda, ekaga nayo o ũrĩa ekwenda, na nĩwe wathaga ngoro ĩno ya mũthamaki. Igongona rĩrĩ rĩgĩtĩkĩrwo, Daudi amenyire atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩetĩkĩrwo nĩ tondũ rĩrĩ mwaki nĩ woimire igũrũ na ũkĩambĩrĩria gwakana na ũgĩcina igongona rĩu rĩa ihaki rĩa njino. Mũthamaki agĩthaithana, ti mwaki akirie, nĩ mwaki woimire na igũrũ ũgĩcina kĩgongona kĩu, ũgĩcina igongona rĩu. Mwaki wa mahaki ma njino ũkiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkĩerekera kĩgongona kĩrĩa mũthamaki ahandĩte. Rĩu haha nĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Daudi na Ngai wake, nĩgetha thaithanĩrĩre bũrũri wa Isiraeli, na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Ti magongona marĩa mararutwo marĩ thithi, magongona ma maheni, nĩ igongona rĩa Ngai wa igũrũ rĩkũhutia Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, na nĩrĩo rĩgũtũma thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũthire, nĩrĩo rĩgũtũma kĩng'ũki kĩrĩa gĩtũkorete gĩthire,
gatagati-inĩ ka mũthamaki na Ngai nĩ harabatara conversation njega, nĩ harabatara ngwatanĩro njega, nĩgetha igongona rĩrĩa mũthamaki angĩruta rĩtĩkĩrĩke, naguo thĩna ũyũ ũgĩtũkoretio tuĩke wa gũtweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No gatagati-inĩ ka Gadi akĩamba agĩthengio, ũnabii wothe ũgĩthengio, Daudi agĩtigwo, Arauna agĩthengio, hagĩtigwo rĩu nĩ igongona rĩa handwo. Nĩ ihinda rĩa Daudi gũkaĩra Ngai nĩgetha etie mwaki ume igũrũ ũke ũcine kĩgongona. Noguo nĩguo gwaikarire. Tareke tũigue arĩkia kũruta igongona kũrĩa mũraika nake arĩ, na ũrĩa Ngai atha mũraika. Nĩ tondũ gatagati-inĩ ka Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ hagĩa na ngwatanĩro njega, na nĩ hagĩa na ũndũ mwega wa gũtũma Ngai witũ agocwo, na Ngai witũ atĩĩo, na Ngai witũ akumio. Rĩu haha ona ti Daudi, nĩ Jehova. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga 27. Nake Jehova agĩgĩatha mũraika wake, nake agĩcokia rũhiũ rwake njora. Amen. Ugai amen. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Daudi aruta, nĩ tondũ wa mũthiro weherio bũrũri-inĩ wake, Ngai agĩatha mũraika, nĩ Ngai wathire mũraika tondũ nowe wamũtũmĩte, mũraika wake, nake acokie rũhiũ rwake njora, agĩcokia rũhiũ njora. Mwathani arogocwo, tondũ Jehova nĩ athana, thĩna ũgĩthira. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro, kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi rĩ, agĩcoka kũrutagĩra igongona ho. Ndathamire handũ hau, handũ harĩa ũraiguĩrwo nĩ Ngai ndũgathame ho, handũ harĩa ũraringĩrwo kĩama nĩ Ngai ndũkae gũthama ho, handũ harĩa ũraũrĩrwo mĩrigo mĩritũ nĩ Ngai ndũkae gũthama ho. Andũ aingĩ manakorwo makĩriũnga makanitha ũũ no ũũ, magĩetha kũrĩa kwĩna anointing, no kũrĩa ũkũringĩrwo kĩama nĩ Ngai, kindĩria kuona weterere Ngai, kindĩria kuona weterere mũthamaki wa thamaki. Daudi akĩmenya ndikũriũnga, ona ndikũririkana kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Musa, ona ndikũririkana magongona marĩa marutagĩrwo magongona nĩ Elijah na andũ arĩa angĩ. Haha Jehova Ngai wakwa ndirikanĩra, haha Jehova Ngai wakwa nyambararĩria, haha mũrimũ ũyũ wathengerio, nĩho ngũikara na nĩho ngũkindĩria, na nĩho ndĩrĩrutagĩra Jehova Ngai wakwa magongona. Harĩa kĩama kĩonekanĩra, akorwo nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, ndũkae gũthama na ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Tua matua ma gũtungata kĩgongona kĩmwe, tiga kuga Ngai nĩ ũmwe, niĩ ndigũtukania. Ngai ũgitĩre andũ arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ, marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na arĩa makwendete Mwathani, ũmagitĩre na ũmahotanĩre. Na arĩa mananyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai, maririkane no meke maũndũ mega. Arĩa manyitagĩrĩra magĩcokagia, marĩ na ruo nĩ tondũ wa ngero managerwo, Mwathani tũtigithũkanie nao, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha, harũrũkia hinya waku na nĩgetha wĩgocithie. Atĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeirie ũhoro, kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi rĩ, agĩcoka kũrutagĩra Jehova magongona ho. Ũguo ndathamire, agĩkindĩria ho, akĩonera hinya wa Ngai ho. Maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 29, nĩgetha tũrĩkie nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Nĩgũkorwo gĩikaro kĩa Jehova, kweli nĩ ndamũgwetera, nĩgũkorwo gĩikaro kĩa Jehova kĩrĩa Musa athondekeire werũ-inĩ, ona kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino ciarĩ itĩri-inĩ rĩa kũndũ gũtũũgĩru kũu Gibeoni. Hĩndĩ ĩyo igongona icio ciarĩ okuo, no Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro. Daudi ndaigana gũthiĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Gibeoni hĩndĩ ĩyo, no haririkanĩirwo nĩ Ngai, akĩhamũra na akĩhatiwa hake hagũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Ũguo Daudi arĩ na matua ma mũndũrũme, ndahana tawe. Wathiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, waga kuona ũrĩa ũrenda ũgathama, ningĩ rũciũ waga kuona ũrĩa ũrenda kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrathiĩ ũgathama. Ti kĩgongona kĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna.
ti kanitha wina thina niwe wina thina na tungatiri ni mukwendwo mumenya na mwitaukwo waigua mundu athomete kanitha inya na yaku niyo ya gatano nayo muingate to ndangeiganira tiwe wina tikigogona kina thina ni mundu ucio wina thina. Daudi akigia na gukindiria na akigia na gweterera na akiuga haha niho ndiriukaga kurutira Jehova Ngai wakwa magongona. Ngai witũ aroheirwo goci. Maandĩko makoiga atĩ kamũraini ga 30 no rĩrĩ Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro he Ngai ndathire nĩgũkorwo nĩetigagĩra rũhiũ rwa Jehova rwa mũraika wa Jehova. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau kamũraini ga 22 tũkarĩkia na rĩtwa Jehova. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi nĩrĩetĩkĩrĩkire na njĩra ya Ngai gũ-confirm ũrĩa mwaki woimire na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Nĩ igongona rĩrĩkũ rĩkũrutwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai, kana magongona marĩa tũkũruta tũrĩ athĩnjĩri na tũrĩ andũ arĩa maroneka mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno nĩ igongona rĩa kũmathia, nĩ igongona rĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ igongona rĩa gũtũma mĩhuko itũ ĩimbe, nĩ igongona rĩa gũtũma Ngai agocwo kana nĩ igongona rĩa gũconorithia Ngai, nĩ igongona rĩa kũninithia bũrũri kana nĩ igongona rĩa kũninithia rĩa gũtũma mũrimũ ũyũ ũninwo, nĩ igongona rĩa gũtĩithia Ngai kana nĩ igongona rĩa gũtĩithia mĩciĩ itũ. Nĩ tondũ nĩtũramenya magongona mena mbeca nyingĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ magongona mena ũhinga kana nĩ igongona ta rĩrĩ rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, igongona rĩtarĩ na ũhinga, igongona rĩa mũndũ wĩyaũrire, igongona rĩa mũthamaki wĩhumbire nguo ya ikũnia, igongona rĩa mũthamaki wĩrire Ngai niĩ nĩ ndoigĩte andũ aya matarwo, niĩ nĩ ndoigire andũ aya matarwo, andũ aya mahana ta mbũri, niĩ nĩ ndaheanire rũtha. Ũguo Ngai tiga kũherithĩria andũ aya. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi rĩgĩtũma mũrimũ ũcio thenge na rĩgĩtũma mũrimũ ũcio ũthire, no nĩ hakinyire handũ Ngai agĩtigwo o marĩarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na Ngai agĩthikĩrĩria gũthaithana kwa Daudi agĩkaĩra Jehova kĩgongona-inĩ kĩu kĩa mũthuri ũcio wetagwo Orinani Mũjebusi. Nake Ngai wa igũrũ akĩmũigua, nake mũraika ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ nĩtũrathomete ira nĩ ũraiguire na nĩ ũgũcokera maandĩko macio wega nĩgetha magũtonye wega. Mũraika ũcio nake Jehova rĩrĩa amũkĩrire igongona rĩa Daudi tondũ arũthĩrĩirie ngoro thĩinĩ meciria-inĩ ma Daudi, akĩra mũraika ũcio rĩu cokia rũhiũ njora. Mũraika wa Ngai agĩkanio, rũhiũ rũgĩcokio njora na gĩkuũ gĩgĩthira. Kĩrĩa gĩathĩrĩirio Jerusalemu, kĩrĩa gĩathĩrĩirio bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, kĩrĩa gĩathĩrĩirio kĩnini anake na airĩtu nĩ tondũ wa Ngai kwamũkĩra igongona rĩa mũthamaki. Magongona marĩa mararutwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ũmũthĩ matingĩhutia ngoro ya Ngai tondũ maihũrĩte ũhinga, maihũrĩte rũmena, maihũrĩte kwĩenda, maihũrĩte gwĩtũgĩria. No igongona rĩrĩa rĩrĩrutwo rĩhutie ngoro ya Ngai, rĩhutie Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, ũru ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, na aruti a magongona makorwo ti ahoi a mĩhianano, na makorwo ti andũ a mĩnua ĩrĩ, makorwo ti andũ a gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, makorwo nĩ Ngai wa igũrũ maratungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwaria na athĩnjĩri Ngai othe handũ marĩ, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo na magaitĩrĩrio maguta meruo, we ũthurĩtwo mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio na ũgetwo nĩ Ngai, coka keheri-inĩ ũthiĩ ũturie maru maku, wĩre Ngai agwĩtĩkĩrie gũtaũkwo na kũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ na tũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ tũbatiĩ nĩ kũrutĩra bũrũri witũ. Ti magongona o ũguo na ti igongona o ũguo, ti igongona rĩa andũ gakundi fulani, nĩ igongona rĩa bũrũri mũgima, na igongona rĩa bũrũri mũgima rĩrutwo nĩ mũthamaki oimĩranĩtie ngoro na Ngai, ehereria andũ ake thĩna, ehereria andũ ake kĩng'ũki, ehereria andũ ake kĩrumi, nake Gadi ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya arĩrie mũthamaki na ciugo cia ũhoreri na ciugo cia ũgĩ atekũmũhithĩra. Erwo nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa gũturia maru maku wathĩkĩre mũgambo kuma matu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũthiĩ tũthaithe Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Orinani Mũjebusi, na ndũgetĩkĩre indo cia kũheo, ruta thogora wa indo ciaku mũthamaki witũ nĩgetha ũtĩithie Ngai wa igũrũ, na nĩgetha rĩrĩ mũthamaki mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa gũthengio. Ũguo nĩguo Daudi ekire, na rĩu nĩrĩo igongona rĩa mbere rĩrĩa Daudi arutire rĩa gũtũma mũrimũ thenge thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ngai akũrathime, wewe na matũ ma kũigua,
wewe na maitho makuonona weta ukuona wimenye tumenye magogona maria mararutwo kana ni marakenia Ngai kana marakenia ikundi fulani na dina kigweta ni gikundi kiriku ona ni kuri igogona nguruta ta muthinjiri Ngai wa kigogona gia Theophilus Church na ndigacirithirio ni mundu tondu nanie manyu ndiramucirithiria tutingirumirira Ngai cia mundu umwe tukurumirira Ngai wa iguru Ngai mwihokeku Ngai muthingu Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na andu a Ngai mutikae kuguoyohio andu a Ngai mutikae kuyurwo ni maenda ona Daudi ni aroiga ni atigagira guthie kuria Gibeoni tondu ni atigagira muraika uyu wa Ngai ni amenyaga Gibeoni gwi kigongona no akimenya wona ndorira kuria Gibeoni ndiekorwo nginyite itanyitukitio ni muraika uyu wa Ngai o hari uria barariria Ngai waku moko wire Ngai ni ukwenda kuhe roho wa ugi na roho wa utauku nigetha ukurane kana magongona maria mararutwo ni makugocithia Ngai wa iguru kana ni makumunyararithia akorwo ni makumunyararithia kirumi no gikuoneka thiini wa thi kirumi no gikuoneka thiini wa bururi akorwo ni makumuconorithia aria mehumbite magongona ma no meguconorithio ni Ngai hamwe na nyumba ciao na hinya wa Ngai witu no ukuonekana Danieli atiuga ni kaba gukua gukira kuinamirira mihianano ni kaba guthira ni kaba gukua ni kaba guthira gukira kuinamirira mihianano na Ngai witu arohe wogoci maundu-ini mothe umuthi ni muthenya wa keri rucio ni muthenya wa gatatu no tugathie na mbere no horo wa Daudi tuigue uhoro wa magongona maya na tuigue uria Ngai arenda Ngai witu aromuteithia na aromwika maundu mega ngoda tuingire thiini wa ndumiriri ni iria twi nacio ino ni ya Bishop John Githiri kana ni ya Reverend Recho ni ongereire andu ni igana muthe subscribers akwa ni andu 12 Ngai arokigocwo ni andu aria mara subscribe channel-ini yakwa ya Bishop John Githiri na ni kuri na andu ingi maranjikira campaign muno na ngitaramenya na magatuma andu ingi muno ma subscribe uguo Ngai akurathime na gwike wega onawe wona muratatigira ni subscribe channel-ini yakwa ya Bishop John Githiri tondu horo uyu ni mwarie na ni tukutwara kundu gutiganite kamuira undu uyu gukigacira uria Ngai arenda Ngai itoro guteithia na rogwika maundu mega twina Magdalene wa Ngui praise God karibu sana Bishop utuhe kiugo na Ngai akuhithe hamwe na kigongona Ngai arogocwo muno Magdalene wa Ngui na gwike maundu mega ni waruga mundu ungi hau Trisa Musume ukoiga karibu Bishop Duseburu ukoiga welcome Bishop tuned from Imara Ngai akurathime muno Ani J good evening Bishop tuned in uri bururi wa UK mbere wa Ngui praise the Lord Bishop we are ready to hear the word of God na ulisema my request ya jana namba 31 icio ni nyimbo igire ni hari ungi kunjirite tuine rwimbo namba 3 twina nyimbo nyingi no ni tondu urutani uria wiho ndirendaga gutinaya na nyimbo ni tondu urutani ucio ni ndirenda umukinyire wega no munyite wega no nyimbo namba 4 ndaturaga thi no ndarie ta mugendi na riu namba 31 no tukuina ni tondu wa Ngai Carol Joseph Ngai akurathime Margaret wa Ngui Ngai akurathime Esther Mwangi Ngai akurathime God's child amen Ngai akurathime Fifasi blessed Ngai akurathime Sally Pritchett Ngai akurathime na kiriko no uria kia thaa 7 rucio Ani J Ngai akurathime Mirigitu Ngai akurathime Caroline Jerry Kafura Ngai akurathime Ngai agwike maundu mega Amon Owen Ngai akurathime na gwike maundu mega Magdalene Ngai akurathime Rostabi wa Ngui God bless you Ani J Alawi na Benjamin amen ni mihirigeyo nguritie yari iriku ni tukumenya kiria giatumire Joabu arugirire muhiriga wa Benjamin na kiria giatumire arugirire muhiriga wa Alawi Ngai atuhe ihinda no turithoma undu ucio na mukurure na mwandike handu ni ndona na Magdalene gucoketie Ngai witu akurathime Seburu oi Ngai tuiguire tha na ututue matigari maku amen iyo yari ega Miri wa Ngui Ngai akurathime Pastor Rebecca wa Muira Ngai akurathime na gwike wega Luciburu ino sermon ndirenda mundu wina makoro Ngai tutateithia ndikwenda mundu wina makoro Ngai no twagia no ndungi na Ngai witu no mwihokeku Ani J amen Fifasi blessed amen Sally Pritchett amen Luciburu amen Ikuruka Fios are blessed Jesu tuiguire tha niguo tuhote gukinderia kinderia ifio tikuru taguo na haho nginya na channel-ini ukoraga mundu anyitanire channel 3 egwa kifuga egwa Githiri
ekwa Grace ena jana ithan awa kau kwa iga ndemi tambo-ini athi kule kuiga ndemi tambo-ini athi kule kuiga ndemi tambo-ini to matire ngaro wa gukinderia no ti kwenda kaitwara tuheo menyo athi kwa purwa kuiga ndemi tambo-ini na ndimuthikagiriria guku guothe ninyu murathikiririo ugathi kuria kunge ndemi tambo-ini ndimuthikagiriria ukarigo kamundu na matu maigana ndukinderia haria urakinderia mundu na mwore wa ithe witu nigetha wirathimirwo Ngai witu agwike maundu mega no tugikenaga ni inyu na no tumwendete. Sarah Blessed, amen. Muthigari uria mwega ni uri urugagira uthamaki na hinya utuko na muthenya. Jane Masaria ukoiga amen. Margaret Mwaura ukoiga tuned from Lebanon. Ngai akurathime muno na agwike maundu mega. Take tuingira mwena-ini uri ungi wa ucio ume mwena uriku. Ino ni YouTube yakwa riu. Ino ni ya Reverend. Okay, ketuthome no ya Reverend. Tuone andu aria mari kuo ya Reverend Lecho Wakuria niyo turi. God na wenda thomaga yakwa no ni kwendwa thomage ona yakwa na yakwa na andu ari rucini na mwaga guthoma ni ndi muri ngoraga haria ndi mwetereire na kiboko. God's child ukoiga praise God Bishop. It's another day in God's presence. Tuigue kiugo giake ushering in all members. Amen. God's child Ngai akurathime ni kuasha andu othe thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Twe account-ini ya Reverend Lecho Wakuria. Margaret Wangui ukoiga wikawa ngware tuko pamoja tunangoja kusikia kutoka kwa Mungu. Barikiwa. Amen. Teresa Musume, karibu Bishop. Tunangoja kusikia neno la Bwana. Tuned from Joska. Janet Ibogo ukoiga karibu Bishop. Jane Kinyajui, waiting for Bishop to bring the word of God. Tuned from Genarod. Ngai akurathime. Lucy Bulokoiga, welcome our spiritual dad and the team. Please pray for me. I have been unwell for 3 days. Tuned from Imara Daima. Amukira kohona Lucy Bulo thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatuma honio gitanda-ini kiu uri kana mucini ucio uri thiini waguo. Ngai akwarahure na akuhe hinya. No sokwo ni thayu. Sarah Blessed, praise God, waiting to hear from God. Eni Ngai akurathime muno Sarah Blessed. Ani ruguru, God is good. This evening we give him praise because he has done so much for us. Maki Kariuki, hi Bishop, tuned, amen. Jeros Wamete, kuma Maruroi, Ngai akurathime. Simon Kariuki, karibu sana. Pipeline Mukodani. Monica Gatuota, ukoiga tuned. Ndaruge Daniel, karibu askofu, tuned Nakuru, Ngai akurathime. Esther Mwangi, mwathani agocwo Bishop. Jetereire kuigua kiugo kia Ngai kiria mwathani ahaririirie kuhitukira we ndungata yake. Karibu sana, Ngai akurathime. Hallelujah. Jane Masalia, Maina Peter, amen. Darugi Daniel, amen. EK Kama, good evening Bishop. Joyce Mugoili, amen. Ndakuona. Monica Gatuota, Jane Masalia, Anisia Jeru, Elizabeth Muigai, Aniruguru, Teresa Musume, Charles Wanyuike kuma UK, God bless you. Aniwaithera, amen. Christine Kagwelia, amen. Margaret Mwaura, tuned from Lebanon, Ngai akurathime. Jennifer Kimani, karibu sana, karibu Bishop, tuned from USA. Waiting to hear from God through man of God, amen. Bernard Mukulia, Morem, well represented. Margaret Mwaura, ukoiga amen. Simon Kariuki, falling Bishop, kakwede falling wikulite. Ngai akurathime muno. Miriam Mwangi, ni wega ni tondu wa mugitwira ni turahota guthondeka na ni tuguthie tu upgrade ta maundu na Ngai tunigo tuteithia na ni gutuhotanira. Miriam Mwangi, waiting for the word. Jen Muriuki, thengio Ngai ni gutuhe hwaini mwega tuigue kiugo giaku. Bishop, dirikana ni kurio ni kiongo kinya utuku. Ngai urohonia Jen Muriuki ndaregana na ataki cia mutu uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya na ndetikia ni ahona. Military, praise God Bishop, this evening, tuned from Saudi. Ruth Kaja, ukoiga we tuned we kahawa West Mamake Clarice, Morris Bogo, karibu sana. Winfred Delito, Miriam Mwangi, Winfred Delito, Isabel, Christabel, Ngai akurathime. Anthony Matofu, Margaret Kiroeshi, God bless you. God bless you. Akoiga ni Levi na Benjamin, amen. Ngai amurathime Levi and Benjamin. Ni mucoketie wega na ni muhitukite kigerio. Riu twatigio kwenda kumenya kiria giatumite andu acio marugirirwo. Ngai amurathime inyuothe mutumite ndumiriri tondu mathaa maitu ni mathiu muno na tutihoete na no tugukihoya. Peter Muremi, Bishop, hoera andu aria maramomoreirwo nyumba ciao Kariobagi, mararaja na ciana cia ngenge. Ngai amaririkane. Ndona muthuri akirira maithori mbere ya ciana ciake. Ngai iguala
ici nä mbugä iria Biblia yugäte nä gugakorwo mahinda ma marigĩrĩrio nä gugoka andå matarĩ tha, andå matangä teithũrĩkana, andå endi, andå ethibia, andå matarĩ tha nä marĩtie å horo wao nä Timotheo metĩte scholars, andå matarĩ kĩene andå na Ngai witũ atũteithie mũno no tũgũthoma maandĩko macio. Ngai andå aya othe maramomoreirwo ndaria thayũ ngoro-inĩ ciao na tondũ nĩ ũĩ gĩtũmi Mwathani wĩgocithie na wĩonanie kũngĩkinyanĩra nĩ gũthiĩrwo mathiĩrĩirwo makĩgeria kũhĩngĩcwo Jehova maririkane no marũĩrĩre na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Susisu following from Saudi, Ngai akũrathime. Lucethua ũcio tũrutaga wĩra nake. Ndugu, I'm so blessed, may God favor be with you. Salamu nyingi kuma kwĩ Jerry and family, I'll be blessed, amen. Ngai amũrathime mũno na ũngeithĩrie gaceri mũno na ndwĩrĩgĩte gũkarehe goke kangeithĩrie kanitha-inĩ na wehe na maũndũ tareka matarĩ mega nĩ ũkwendwo ũnyone kando tondũ nĩ ũndete mũno. God's child ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno. Mugai Florence, amen. Alice Waluigi, good evening Bishop and the team, God bless you to the deep teachings. Ngai akũrathime. Nimrod Ibogo, Bishop ubarikiwe sana mukiwa na Reverend Mary Melvin Jega, amen. Eileen Peter, nĩ cingĩhire mũno. Ngai akũrathime mũno. Paul Gĩthĩnji, Paul Gĩtahi, Ngai akũrathime. Ikũrũka biũ. Isabel, Ngai akũrathime. Anwaithĩra, Andy Kafiro, Ngai akũrathime. Nĩ mũndĩritũ, Ngai akũrathime. Ona wĩga nĩ wacererwo. Mĩrĩ Naitera, Ngai akũrathime. Jane Gĩtahi, Josie Mutiz, Ngai akũrathime. Jonathan Deli kuma kũrĩ Eldoret, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mĩrĩ wa Ngũi, Bishop, Ngai akũrathime na kuongerere wisdom. Nĩ thengio, Ngai amwĩke maũndũ mega. Susan Mũirũrĩ, Mwathani tũiguĩre tha. Mary Keiro, amen. Judy Njoroge, amen. Irene Kendi Kamati, Ngai amũrathime. Inyuothe mũtũmĩte ndũmĩrĩri icio mũtũmĩte cia kĩrathimo, ona inyuĩ twerekeria kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Ngai amũririkane na amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ twaigua igongona Daudi nĩ rĩetĩkĩrĩkire, no rĩetĩkĩrĩkire nĩ tondũ wake kwĩnyihia na kwĩyaũra nguo ya ũthamaki akĩhumba nguo ya ikũnia, gwĩtĩkĩra gũturia maru make na gwĩtĩkĩra gwĩta Ngai na gwĩtĩkĩra kũrutĩra Jehova Ngai igongona rĩrĩa rĩake. Ũguo magongona mararutwo nja ya kiugo kĩa Ngai ti magongona ma Ngai. Magongona mararutwo ma ũndũire matarĩ mbĩcĩtwo na kiugo kĩa Ngai ti magongona ma Ngai wa Isiraeli. Mahota kũninithia andũ a Ngai tũgĩciria nĩ gũthara tũrathara andũ a Ngai. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo na marĩa marutĩtwo mĩciĩ-inĩ no tũgũikara namo tũkĩmaroraga nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩamo. Na tũraga thĩ no ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Njũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga nobyo kanginya igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga
mukiona ria thingu maikarĩire itĩ iria mathagathagiirwo kuma muthenya ũrĩa thĩna ũyũ ombirwo, na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna ma thĩno na mbara cia thĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ, tene na tene ihinda tũraga thĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa andũ imĩrĩire no arĩa marĩ no inga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoka, ĩna niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginyia igũrũ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũreri, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri, na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata, ĩwũi na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa atheru tũikarĩire itĩ iria tũthagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩna ũyũ ombirwo, tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna ma thĩno na mbara cia thĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene, nawe ũgakenaga atĩa wamenya atĩ ngoro nĩ yahurũka. Mathĩna ma thĩno na mbara cia thĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene, na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna ma thĩno na mbara cia thĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene, na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩna ũyũ ombirwo, na niĩ ngagĩkenaga atĩa ndamenya atĩ ngoro nĩ yahurũka. Mathĩna ma thĩno na mbara cia thĩno tũcioro wa mai tikanyona rĩngĩ tene na tene, na niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyime watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginyia igũrũ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri,
nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei thũya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheri inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno thũcio ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũigua tha twakũnenehia nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩ thengio nĩ gũtũma tũtaũkwo atĩ thĩ ĩno tũtũũraga nĩ ĩrĩ kĩagago nĩ thengio nĩ gũtũma tũtaũkwo atĩ andũ arĩa mena mĩgambo ya maguta maikaire njĩra-inĩ nĩgetha matũhĩtithie na mahĩtithie andũ njĩra ya igũrũ tũtigithũkanie na andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũmenyithia kiugo gĩaku thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 21 twataũkwo na twathoma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ Daudi igongona rĩake rĩetĩkĩrĩka mũraika no rũhiũ acokirie njora Jehova akĩgũthũkĩra mũraika akĩmwĩra tiga rũhiũ rũgĩcokio njora ũhoro wa kũninanwo ũgĩthira ũhoro wa mũrimũ ũgĩthira ũhoro wa mathĩna marĩa marĩ kuo magĩthira nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthamaki gwĩtĩkĩrwo mũthamaki nĩetĩkĩrire kwĩnyihia na agĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra nĩetĩkĩrire kwaũra gĩthii gĩake gĩa ũthamaki akĩhumba nguo thithi na nguo magigi akĩhumba nguo ya ikũnia nĩ tondũ wa kwĩnyihia Ngai ũyũ nĩ ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ mwega nĩ tondũ wa magongona marĩa tũrarutĩrwo mangĩ nĩ magongona methithi mangĩ nĩ magongona me magigi mangĩ nĩ magongona mohoi wa mĩhianano no nĩ twetigithũkania namo na ndarũgama ithenya-inĩ mwanya-inĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ngĩharagania na ngĩregana magongona marĩa mararutwo mataragocithia Ngai wa Isiraeli ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we Jehova waninire anabii a Baali arĩa marĩ mbere ya Elijah nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte harũrũka narua na mĩtũkĩ Mwathani wonie andũ aku wĩre andũ aku ũrute andũ aku na nĩgetha mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ũka nĩgetha wĩgocithie ũka nĩgetha wĩonanie magongona mangĩ marutĩtwo methithi magongona mangĩ marutĩtwo megĩko magongona mangĩ marutĩtwo matangĩgũtĩithia no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wamũkĩrire igongona rĩa Daudi ũkĩamũkĩra igongona rĩa mũthamaki mũrimũ ũkĩninwo bũrũri thĩna ũgĩthira bũrũri-inĩ ũyũ naruo rũhiũ rũrĩa rwacomoretwo rwa kũninana we Ngai mũthamaki wa thamaki ũgĩtũma rũcokio njora mũrimũ wa kũninana thĩna ũrĩa warĩ kuo ũgĩthira rũhiũ rwa kũninana rũgĩthengio nĩ tondũ wa mũthamaki kwĩnyihia nĩ twarega kũhenio magongona matarakũgocithia nĩ twaregana namo twahanda igongona rĩa thakame rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici harũrũka rwĩrĩre andũ aku tondũ nĩ megũtahwo meciria mũini wa rũmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga muoroto wa andũ aya nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya igũrũ we mũthamaki ndũkae gũkira tũkĩrĩraga na tũgĩgwĩtaga tũgĩgũthaithaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ũka nĩgetha wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani ũka nĩgetha wĩonanie Ngai akorwo nĩwe Ngai rĩ hakorwo nĩwe njira rĩ ũkong'aũranie Ngai ici ũkong'aũranie magongona maya ũkomathengie wonanie igongona rĩaku rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici ũka nĩgetha wĩgocithie thengia kĩrĩa gĩ thahu bũrũri-inĩ witũ thengia mĩhianano bũrũri-inĩ witũ tũthengerie mĩhianano Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũka nĩgetha wĩonanie bũrũri-inĩ ũyũ nĩ wega Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ wega we Ngai ũyũ irwo nĩ tha eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ
eria roho wagu thiini wa thĩnjĩri Ngai yaku leke marie mũgambo ũmwe leke marie kiugo kimwe kiria gitũragia bũrũri muoyo kiria gitũragia mũndũ muoyo nigetha maũndũ magĩtũkorete matikweherio na thakame ya mbũri mekweherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno matikweherio nĩ thakame ya ndirahũgĩ ona kana ya ndutura matikweherio nĩ thakame ya thenge matikweherio nĩ thakame ya ng'ombe ya mori kana ndegwa thakame yaku nĩ ĩtũiganĩte we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno otaguo warũĩrĩire andũ aku tene ũkorũĩrĩre bũrũri ũyũ ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ngĩregana na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano ngĩregana na thakame ya ciana itĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ ngĩregana na magongona marutĩtwo rungu rwa iria magongona marutĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte ngĩhanda igongona rĩa Ngai mũtũũra muoyo igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka na igongona rĩgũkinyĩrĩra igũrũ na mũtararĩko mwega rĩgũtũma thĩna ũyũ ũtũthengere mũthamaki mũnene wa nene ũkanĩgetha wĩonanie bũrũri ũyũ tũtikoinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tutikohoya ngai cia ndĩra tutikohoya ngai cia mĩhĩrĩga tutikohoya ngai cia ũndũire tukohoya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩwe tũgwĩtĩkia na nĩwe tũkũinamĩrĩra ũka Jesu mũrũ wa Ngai nĩgetha wĩke maũndũ manene ma kwĩonania twĩ moko-inĩ maku twĩ moko-inĩ maku bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ndũrĩ moko-inĩ ma caitani ndũrĩ moko-inĩ ma gũnaragũri bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai ũkanĩgetha ũrute wĩra hamwe na ithuĩ ũkanĩgetha wĩgocithie ũkanĩgetha wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marima marĩa menjetwo makũhĩngithia andũ aku makũhĩngithia kĩgongona gĩaku arĩa mamenjete nĩo mekũrika thĩinĩ wamo magakũgarũrũka nĩo mekũrika thĩinĩ wamo ithukĩ iria maigĩte nĩo mekũhĩngwo nĩcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru harũrũka wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩonanie mũthamaki wa thamaki angĩ nĩ marutĩirwo magongona me magigi thĩinĩ wa matũũra-inĩ atumia makarutĩrwo magongona me thithi thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri no thakame ya Jesu Kristo rĩ no ĩkũre bũrũri thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ wewe Ngai wewe hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo tũrĩ na nĩguo ũrarutĩrwo magongona me thithi tũrekere no tuohere no moko maitũ matikũnyitĩrĩra mĩhianano na matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu Ngai tũteithie na ũke wĩke maũndũ ma kwĩgocithia twetiganĩria moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkie na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonokio iga thutha wakwa Ngai ndoka mbere yaku ngĩenda kũhonokio nĩwe ndoka mbere yaku ngĩenda kũrĩithio nĩwe nĩ matua ndatua ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra kuga Jesu nĩ mwathani nĩ ndahonoka na nĩ ngũraha kĩama kĩa ũhonokio kũrĩ arata na kũrĩ andũ aitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndetĩkia na ndacokia ngatho ndahitha andũ arĩa othe mekumbũra na moige Jesu nĩ mwathani moko-inĩ maku marĩithio matungate na ũmamenyerere naguo wega waku ũmaigane kiugo gĩaku kĩmaigane ũmatongorie maũndũ-inĩ mothe ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen and amen. God bless you. Tuonane rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 1:30 na ũririkane gũgĩsubscribe channel-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ rũciũ rũcinĩ thaa 9 muonane na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangarĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũrekereirie nĩgetha tũigue na twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. God bless you. Rũciũ mũgoka mwĩharĩirie na mũgoka mwĩharĩirie kwaria magongona marĩa ũrutĩirwo me thithi
nigetha tuma break ire ha kigongona-inĩ gĩkĩ na wateithio ku break igongona rĩu rũciũ nĩtũgakorwo na mahoya mathaa manyinyi nĩ ũndũ wa kũ break magongona marĩa atumia marutĩirwo, magongona marĩa airĩtu marutĩirwo, magongona marĩa anake marutĩirwo methithi, arĩa megwĩtĩkĩra kũhũndũka na kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Jesũ witũ. Nĩtũgakorwo na mahoya mũthenya wa rũciũ. Ngai atũteithia o tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai na Ngai etĩkĩria. God bless you. Mũkome thayũ na morahũrwo thayũ. Tuthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari. God bless you. Na niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthire. Ngai amũrathime na amũtũrie kiugo-inĩ gĩake. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.